Kera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. No one a time if you're not going in a ways. Watch a smile upon the people face. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Dirali kereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Stand by. Aikariaga koe. Ginyage koe. Gatito. Ginyage tito. Tene moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Metha mohoro igukinyagiria uhoro muthenya wi wothe. Inoro Oroshine, Inoro Miaraho, Inoro Hwaine. Andikitwo mohoro matikoragwo na ihinda rĩa kuria marigu niguo matigirire ati ni magukinyiria uhoro urio muhiu. Fidelis Wanganga, Jeff Moga wa Waithira, Muhea wa Maina, Nganga wa Joroge. Tutigagirira ati ni tururia tucio tuothe niguo kinyirwo ni uhoro wi wothe. Inoro FM tutigũcamithagio horo tũgũtambũrũkagĩria horo wĩ wothe nginya ũkaũnyotoka. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Shikisha form na senator. Shikisha form na senator ni promotion irahotithia Kenya ingi kwihotanira iheo mama hamwe na hotani 5 a milioni 1 o mundu. Shikisha form na senator ni iragirithia meikarire ya andu aingi guku bururi-ini kuhitukira tabarira itiganite. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hello Monday. Tuge shua. Stand by. Aikariaga koe. Ginyage koe. Gatito. Ginyage tito. Tene moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Showa Round 1. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Security agenda, Ziri agenda, security agenda, Ziri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Hey! Amepindua agenda, ameharibu agenda. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Ziri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na majungu, hakuninyima langu fungu. Hey! Amepindua agenda, ameharibu agenda, amezifuta agenda, amepindua agenda. Bado, nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, remember. Akili za Mungu ni fumbo, remember. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kipondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na umbo. Mpigieni na mabondo, akome kuroka na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo. Yeye hachungiziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo. Yeye anasema kamata pindo, cheza seremuka, lete mudundo.
yani ni swala la muda. Muda, nipeni tu muda. Mungu ni wote jamani. Muda, nipeni tu muda. Yani ni swala la muda. Muda, nipeni tu muda. Kikubwa ni kongo foleni. Muda, nipeni tu muda. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Unaponipeleka mie, si lazima nijue unachoniwazia mie, si lazima nijue njia zako hakika, mambo yako sambamba, mipango yako sawa sawa, njia zako hakika, mambo yako sambamba, mipango yako sawa. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Ukaponya my heart, sita doubt wala sita kukupraise. Neno lako nilo kilo halo, nikifika luku trip una drip. Ando ya majeme na je trip. Sickness and distress, semen and stress. Abashusha, shusha, watu wako shusha, shusha, baraka zako shusha, watu siku kila siku. Abashusha, shusha, watu wako shusha, shusha, baraka zako shusha. Umesomesha sana, wenye shida umesaidia wote, wenye njaa umewapa chakula, nguo zako umepeana zote, hakuna anayetambua haya ambayo umetenda kwote. Sasa naona inakupa wali na kuomba usijali, iye kuita naona yote, tabarikiwa na siku zote. Manenda zako wewe maisha yangu ni wewe kabisa, Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Yahweh. Hata kama sina pesa, hata kama
kwa mapenzi najua utatenda baba, maisha yangu ni wewe, sifu kabisa baba ni wewe, siku na mchana wangu ni wewe, simani kwako baba, leo zali, asante sana nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu, oh, oh, lulu. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho, kweli jamani. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha.
DJ Mark George in the mix. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msaperi. Inoros finest DJ Mark George Msaperi. Nani mwingine wewe? Oh yeah, most definitely. Muthenya mwega wa Monday. Monday ya tariki 23 mweri wa February mwaka wa 2026. Ani horo munene ma tugikunyita ugeni thini wa tabarira ya showa. Muthenya mwega wa Monday, how you doing? Aliu ha 0722200720. Haji gona irimu official na hamudu gwitoka rwimbo. Anigatagate gakore gutukinyira hwaini mwega Inoro FM ugutukora twe live. Thini wa kidogo gwito Facebook rumwe na YouTube. Ugithura gutuikaniria hari ha kidogo gwito Inoro KE ugutukora mutambo-ini wa X. Hamudu gwito DJ MACJOJ ugutukora twe live thini wa mutambo wa TikTok. In the meantime, you're welcome. Shesheni yaku na weno thumbi na ruhuho gutio ndutangaja na gikeno kiingi muno kuma twatungana na kindu gigwitwo mbura ya kimera. You're welcome. Ni jitagwo Njuguna Irimo. Ni jitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello. Mwana mpotevu. Welcome back mwana mpotevu. It's good to be back. Ndugweciria cio no riu muthi tumiambie na mahoya. Ira Ngai kaundu. Ni amu ni ucaite. Ni mwene. Ndi urari naku. Ndagutigirio kurio gikerura. Nigukerura ka nigukera. Nigukera. Okay. Atiriri. Kuma itigana ri. Ni nyonanite na andu aingi muno. Both local na international. Show-ini. Kana ginya out and about. Out and about. Ni tondu most of the time throughout the weeks tamatha yari thira wakiona day adoine. By the way, uraumira broti yo kawaida. Ndeumagira kawaida ngokira muda wa tatha icio thaa 3 itongiumire ukutha thita ngokira thaa 3 gahiukia kia ndubia ngegiagia kou guceha turugiri ni riu kwembura gaceha turugiri ki kou ngatia ngaigeta thuraku kwaura ni kugia thuraku ngaigeta thuraku kugiria ciana iria kie makondo kuja muinga gataga thuraku naki ithu gwitu ri thuraku tucindingata na mathariti ni atia ni muti witagwo muthariti. Cio thuire muno niki wikaga kunungirira thuraku igathiita kwa hea unungaga ta mwino ni was gukira mwino muthariti ni was he ungitiga muthariti tondu gwitu gutimiri na ni thina netie nacio muno tondu tuwiro twaga kogoyo turia tuothe kana cenjio ria tuigite kando atiria ndirigia kamwaka ori ati tuwiro tu ngahaka tutingi na guku thi riu ri tuothe itirie thuraku na ni cirathie ningi ikagera kamwena-ini uruago iro cio ri uthina wa kauiro kau ni atiriri ni kahakaga giko muno ku ni kahakaga giko ndungigaitiriria ati baranda-ini riu no nginya uhite thuraku kuma kuraihu na uracihitira kuma kuraihu ri ni ikirite igoka baranda-ini ithondekaga kirengero cigoka ikabypass kawiro gaku igathi na mbere koguo no ucorire karaini kuma taha nginya to kou ni uyu etha citika bypass na ni uyu tiga utoi thuraku cingiingira nyumba ri igutambe na ndwinyagunyie uguo ureke igutambe ciukaga ikongania kiria ikubataraga igathie to nginya ikurire atiriri ukoraga igiuka ikuite tuindo humbira haha ndaini cikihitukira ciina tukima tumigate tugunyu normally what happens ri atiriri normally hindi ya koira ri
nĩ colonies ciko cikiahuka Ĩĩ. nĩ ũndũ hi colony iria irĩ nĩ cikĩrĩte space ĩrĩa cienayo gĩkĩ nĩ gĩtara kĩna thuraku 440 ona i kwa ira rĩ cikoya mweke ũcio gũthama nyũmba ĩyo kĩa mwahũmwe mathima gake mũciĩ mwanya na kuini wao rĩu magathiĩ rĩu Gĩkũyũ na mũmbi wa thuraku igathiĩ rĩu mũkũrwe wa Nyagathanga wao of course thabarĩ-inĩ rĩ no megũkorana na rĩrĩ na ta Gĩthũ andũ mekũrĩa angĩ rĩu rĩ nĩ ciana cia Isiraeli cikiuma kuma thabarĩ ya Misiri nginya kũinũka rĩ hau gatagatĩ-inĩ nĩ magire na tũmaũndũ tũingĩ mũno nginya imwe rĩ ũguo wona imwe ciũmbĩrĩire kanyamũ irarĩa rĩ kũu nĩ kũhoya Ngai ng'eni kwanja harĩ thuraku cihoyaga Ngai ng'eni ciakora ikorobia mwena ũmwe nĩ irĩku na rĩtirĩ na mbegũ cikariganĩrwo nĩ mũthithũ wa ngui ĩgakora ikĩhoya Ngai ng'eni ĩgacirĩanĩria na ikondo ũguo rĩu thuraku icio wona cia merio rĩ nĩ ũrĩa wona ndathani na kora mameririo nĩ thĩ ko nacio no ciandĩkaga ko nacio nĩ cidocumentaga thabarĩ yacio rĩ ciuge atĩrĩrĩ na tũgĩtũngana na irimũ rĩethaĩte na maguta manungaga ta maguta atawa nĩ ũngĩenda kũiguĩka wĩ mũkũrũ mũndũ ugaga maguta atawa na maguta atawa niĩ rĩ niĩ twagĩtũraga hana Jeff Kuria na niĩ kaĩ nĩ nyonete Ngai ĩkũruta wĩra na mwanake ũcio ti wega Ngai Jeff niĩ no ngwĩre ndũkanakome mbĩrĩra-inĩ mũtarutĩte wĩra na Jeff akĩrĩ mũtana piũ haya ĩni ndũĩ mũcara wake nĩ mwega gũkĩra witũ ũmenye namba 1 Jeff nĩ mũnene namba 2 andĩkirwo gũkũ tene it is true ũmenye rĩu ithuĩ tũrutĩte wĩra gũkũ mĩaka igana ithuĩ itũtukanĩtie niĩ nawe tũturanĩire o ta 13 kana ĩrĩ ndĩrauga rĩu niĩ we ũrutĩte igana niĩ ndĩ wiki 5 na niĩ 6 ndũmenye rĩu mũcara ũyũ twĩ naguo rĩ nĩguo Jeff we naguo twendio tu hĩndĩ ya ithurano cia Kĩbakĩ ahujigua gũkũ tene kwarĩ kwega mũndũ rĩ nĩ eyũkithagia na irũa rĩa wana rĩu Jeff rĩ atigarĩra akongererwo mũcara ena mbia reke ngwĩre nĩ twarũa mbara nene mũno niĩ na Gordon wa digital Gordon wa digital na niĩ na mwanake ũyũ mũgeni Buguse tukĩrikuruti Jeff kĩama gĩa Kanyũngũ thĩinĩ mwanake thĩinĩ wa kĩama gĩa Kanyũngũ na araingĩrire hĩndĩ njega tondũ thĩinĩ wa tabarĩre no kuma wathiĩ rĩ menya tũragathĩrĩria kĩ Senator kĩ na ndĩna voucher eni ndĩna voucher ya kũhararia nĩ tũrahetwo voucher na Jeff o mũthenya tũkombe tũtatũ o harĩa ũrĩnyua no gavoucher kũnene outlet ciothe cia tũkombe rĩ nĩ merĩtwo andũ acio ĩno oka na voucher ũkoya ũgĩthiĩ kũrĩa rĩu ũgacokerio na cia Jeff ndĩrona akĩheana niĩ ciakwa rĩ ndũĩ niĩ ciakwa obviously gũti mũndũ ũtoĩ andũ othe nĩ moĩ atĩ niĩ voucher ciakwa cia kũnyua gakombe kũna heanĩte o gũkũ Jeff ciake ndarĩ arehera mwanda na koni aliriri no koni ali kazini yake kazini ndo okole atiriri tau hari thamanda ri hakohe kazini yake ihararagia gakombe ona i akauga atiriri handu hangathi ejire ehetiru ri ngamine voucher iriku ni mundu ekira na ha thutha wa kava ya thimu ugekira na hausi gaikara ha akwira akuhetiru ri kamwira uhete tiru ri
ugacomora voucher ici ni possible ukamune na tiwe ndirabinganie na mawoni maku ndiramahe gitio no ni Jeff atumirwo script ndathomire o agugaga uguo araheanaga uhoro ucio na mutwe arauma ni uhoro ta githuku kumwo ni uhoro no riu ri nawe hakiri maundu maingi muno uramicire ndiri utarari guku cuino mbere waigua ni voucher ndaigua ndina kiheo voucher yo undu wa keri kuri thiri nyingi muno cia inoro ndinacio we otoi ndu arakiaragirio haha oi tuthimu ndaigua makiariria na kuu na nene makaria taurirwo thimu haha ni amani ndaigua makiaria okay ndarakugweta ndiraigua description yo ni yaku marauga atia kuratuika ucokio mohoro Nganga atari guo ndwe no ndimahiukie nganga kuratuika nganga takari kafute aja Igwe tari we urari nganga Igwe to kuria nganga aja ngangari kiambiririo kinene ri mbere ndaya niwe wambire kundia ito ni wakurutire mweno ndio wadutire mohoro no kaba uguo wetie na ground njega tondu ugiri atiriri ati mohoro maria mahitukitio ni Sabedita ri ni ndi na makwa ati wacomora muigire na ndarekondaga andu na thimu ati wacomoraga kandani na guku muhuko ati karahea no horo wakwa mungatana na ndire interest ya mijikenda ate nyumba 10 hapo komo ngangari akiaria ayoirwo ni gikeno abo agisupportwo ni muhia makiuga atiriri ati mohoro-ini makwa ri no thome mohoro muthenya umwe na baiti nya cia wakang'ara ate okaga hwaini ugakora mohoro maria mathomirwo ni muhia arikia haingira Jeff Munga oya o item imwe nekira mangi ati ugoko gacokera mohoro mauma ma 5 niguo ngikoro ndi within the cut line itagwo within the cut line nona haria mwakogereire Wako mwena wana thei riu kuratuika atiri riu ritwagikarago hana munene tukarangia no riu ona kiri ora misire kinene ri hari report otoikaine guku nginya amuhia matimui nginya amunga nganga Fidelis nginya hichara matimui nginya uria witagwo Madi no nie ndimui Francis Madi uria wa Mombatha uria wa muona hapana uria itokumuigua physically ndimui nie ndiramuonire ari guku acha thimu-ini ya Jeff no Jeff wina mbica yake twiraugaga ni uria ndiraugaga hana atakirigua hana Ngai Francis Madi ni wona riri aneneheire kimiaka ri kimiaka akuriire makungu na kindu miaka 10 maheni Francis Madi akiri mukuru gukira makungu kuonania na kweheria nganja cia gukura ri magego make kuma kana-ini hahothe ni magwikira kaundu ona mundu ucio ni mukuru piu no magego make ni mahoiti njega na mena gathenya haya we ndio uri urakura ri ni undu wa wear and tear ri ona magego no matea white white ni gicenjagia ena mel ino ya iguru ri igathie cenjetie igathithia gekiwiaga au ne ona ugekatiriri apart from that ni undu wa nicha yate ni urite ihinda inene we ugithia indo ri ringi aria mira ringi ni urire kigwa njugu na thuiti cia gutanuka tuindo tu ri tugathi tugicenjagia
shade ya igego rĩu mũndũ ekaga atĩrĩrĩ akũra kũrarĩ ukona haha maya ma mbere ri ni mahoiti ngwa na mukuma riu hau ri riu mariganeti na rio ri riu ni uriratwarana na mahinda mundu urareka agitheka arorete na kuria ri we muone mwena ri umuonaga ewe alafu ri Haldu mundu aikara ihinda iraihu ugaikara ihinda iraihu kuma riria wamunyukire magego ma mbere wamunyukire irigithathi riri 6 wamunyukire irigithathi riri 6 ciana ciaku ciothe igithoma o uri ona kinguru ciana ciothe igithoma o uri na kinguru igithoma igigwakira ciagwakira ri riu ni hindi ironire atiriri ni ikaraga uru na kinguru kiu riu kuma uri wa kindu miaka 40 nginya we wa 70 oturite na kinguru ikona igwikire magego Ono na mundu na kinguru fresh arukagia magego akiria riu uri amenyerire kuria na kinguru ukoraga atua kuria kindu akaruta magego afuri hario kaundu kangi bado ungimunyuka magego maya maha mbere maya mamunyuka ri mau meku kando hanini ri makambia kuhana ni marenda kuhinga mwanya ucio weherire magego riu magakoma marorete na thiini ukagia gatura yako Ndikonaga Gatiria Gababudha Nakala vela Gababudha Ela Gababudha magego ine ne ko collapse ri magego Neule wamunyukite ta magego mana ahupele umunyukite magego mana ri ugafatara riri ukoneka haya no masokio no masokirio memeri space yeno ngeo theri Halima magego mare hirio shogothi magego ya thondeketwo riri ya tearing ni kana-ini thondeketwo ya tearing no yukite ha mbere ni ya grinding mundu urathi kuruma irigo ni magego maha mbere makoo macipitwo ndu waruma irigo ri ni maguthi marirengete kana sausage yathi rirengete Ura kora kana-ini ri no ri atigarite ri itindikitwo kini haha mbere uraruma sausage kana te kuhuritwo mucumari Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo uri wikaraga kuria Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Nimagaridi juguna na karibu maigira Kadathima ona itatumamenya maundu maingi Thank you Methaicha mohoro igukinyagiria uhoro muthenya wi wothe Inoro rucine Inoro miaraho Inoro hwaine andikitwa mohoro matikoragwo na ihinda ria kuria marigu niguo matigirire ati ni magukinyiria uhoro urio muhiu Fidelis Wanganga Jeff Moga wa Waithira Muhia wa Maina Nganga wa Njoroge tutigagirira ati ni tururia tucio tuothe niguo kinyirwo ni uhoro wi wothe Inoro FM
Inoro. Muciĩ watu ginotana. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ, shua shua. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Guku gwitũ itura rĩa Ndarugu thina wa thitima nĩ thina ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩrio ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Itorete kuigua matemo ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe githĩ tiwega tũkĩbe tũigue matemo. Reke twambe twamũkĩre matemo. Ona twacokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Yes. Mũthenya mwega wa Monday. Oh yes. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irigũ. Njĩtagwo Karũbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu ũguo tũraranĩria nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ karĩ atĩa hana hoi. Nĩkĩ waga hau. Atakũrekia hau drop ya gũkera. Kira mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩiyũkĩtie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa rũhonge rwa reri ũrĩa ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe mwena wa Shimanzi mũciĩ-inĩ wa Mombasa. Na maabitha a EACC maugĩte mũgũnda ũcio wa mũigana wa ciringi mirioni 175 ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20, makiuga thutha wa rũhonge rwa reri kwambĩka cira igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2015. Igoti rĩu nĩ rĩathanĩte mũgũnda ũcio ũcokerio rũhonge rwa reri. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Shimanzi gũkũ Mombasa, rũhonge rũrũ rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruo EACC rugĩte nĩ rũiyũkĩtie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. My name is David Thor, Director Legal Services at the Ethics and Corruption Commission. Hii ni ardhi ya Kenya Railways ambayo ilikuwa imetengwa kwa utumizi ya Kenya Railways.
na iliwahi kunyakuliwa na mtu na akauzia watu wengine, na watu wamejenga mosque na wengine wamejenga vibanda. Zile vibanda pale watu wanakodisha kwa Kenya Railways, lakini kuna jamaa hako na title ya hiyo shamba, ingawa matumizi bado ni ya Kenya Railways, lakini mwenye kumiliki shamba ni mtu mwingine tofauti. EACC yugite mugunda uyu wa muigana wa ciringi milioni 175 ukoretwo wigwateirwo gwa kahinda ka makiria ma miaka 20, akiuga thutha ruhonge rwa reri kwambika cira igoti-ini mwaka-ini wa 2015 itua ria igoti-ini rionanitie mugunda uyu ni wa ruhonge rwa reri guku bururi-ini. Kenya Railways na tume ya kupambana na ufisadi waliwahi kwenda kotini, na hivi majuzi tukapata uamuzi wa koti ikarejesha ili shamba sikuje kwa Kenya Railways kama ilivyopangwa zamani. EACC ethiete na mbere na kuga no yukitie mugunda ungi mwena wa Chuda, mugunda wa muigana wa ciringi milioni 91 uria ukoretwo igitwo keheri-ini ni undu wa waki wa barabara. We have also recovered other parcels of land which are not within here, which were part of a road reserve in the Chuda area. We have recovered parcels of land which are valued at around 91 million Kenya shillings. So in total within this short period we have recovered parcels of land which are worth 281 million Kenya shillings. EACC ethiete na mbere na kuga ni gukorwo igithie na mbere na uthuthuria niguo kuhithukia migunda o yothe igwateirwo mugaru wa watho hamwe na kuruta mukana muhiu wa kwerwo ikinya ihiu ria kiwatho kuri aria megwateire migunda eno. We like to say that Kenya Railways has been very proactive in defending and making sure that the railway property vested by the public remains the property of the public through Kenya Railways. Adoini ha Inoro FM kumago ko gicwaini kaunti ya Mombasa ni ndetago Francis Madi. Mihango ya ukui ni hotomete na njira nene kuma mwena wa Kilgoris guthi Logorian kaunti-ini ya Narok thutha wa ndaraca ya Murgor gutuika utuku wa gukio muthi kurumirira mbura nene iria irathie na mbere na kura mwena ucio. Ndaraca iyo iria yakirwo ni Mungeretha ikoretwo iri ya bata muno kuona niyo iteithagia andu kuringa kuma mwena wa Kilgoris guthi matura ma Logoria, Angata, Barakoi nginyagia Kihancha kaunti-ini ya Migori. Na tole mwandĩki wa Nyuki wa Mbũgu aratarĩria rĩu aikaria mwena ũcio nĩ mathingatĩte thirikari mathondekere ndaraca ĩyo nĩguo mahote kumagaraga. James Tikaniula ni ndereba wa rori augite riu marathiũrũrũka nginya kaunti-ini ya Migori niguo maingire tauni-ini ya Logorian ni undu wa ndaraca ĩno gũtuĩka. Hii barabara yote tunategemea kupita hata na malori tukienda kufanya kazi, lakini sasa kumekatika na hii njia sasa hakuna njia nyingine unaweza kupita, inabidi uzunguke Migori ndio ufike ile Logorian. Kwa hivyo tunaomba serikali watusaidie kutengeneza hii barabara ili tuweze kuwa na shughuli zetu. Hata kama kuna mgonjwa upande hii sasa kuna vile anaweza kufika hospitali, ni ngumu sana. Aikari makiuga matiri mona undu ta uyu kuona mai mwena one maingi muno. Samson Kanasa chairman ya Losendu bodaboda. Sasa tumeona kwamba tumehangaika zaidi kwa hii daraja ya Mogor. Sasa hizi tumehangaika zaidi, maji ilikuja imefunja kiwango yake ya daraja. Sasa tumeona hakuna mahali tutapita. Kama sisi watu wa bodaboda tunahangaika zaidi, maana sasa leo ni siku ya watoto kukuja half term. Sasa tunazunguka zaidi sana, tunaenda karibu kilomita 150 mahali tufika mahali shule iko ya watoto. Sasa watoto wanahangaika, watoto kwa shule tunahangaika zaidi sana. Makiuga ndaraca ĩno ni ya tene kuona yakirwo mwaka wa 1937 ni Mungeretha indi ndikoretwo ikirorwo na guthondekererwo kuria ri na thina na riu ona ciana iria iguthiaga rutha runini ni hutirio ni undu uyu. Daraja imevunjika, hatuna namna ya kupita, usafiri imekwama, watoto wa shule walikuwa wanakuja half term, hatuna njia. So kwa kilio chetu tunaomba serikali mtukumbuke, hata sisi wanaofanya biashara na kwenda kazi zetu imelazimika leo hatuwezi fanya kazi, hatuwezi enda biashara, hatuwezi enda ofisini, tumebaki barabarani. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu akihoya muingi wa Narok korona wigiriki makiria rutu aria mari rutha kuona mbura ni nene mwena uyu na riria kwaura Narok kundu kuingi ni kuthukangagio ni mbura. Uchunge watoto sana kwa sababu hizi streams ndogo tunaambiwa kutakuwa na mvua, na eneo hii ikinyesha muwe waangalifu watoto wadogo wasiende karibu na hizi mto ndogo. Jambo la pili ni kwamba tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wamekuja half term na wamerudi kwa mashule, na muangalia kabisa kwa sababu hii mvua vile wanasema inazanyesha, mvua kidogo inanyesha lakini mito inakuwa na maji mingi, na hatungependa kusikia kuna watoto wamepata shida. Hata nyinyi wazazi muhakikishe ya kwamba mnaangalia watoto wetu wasipate shida. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua. Macio no matamo ni kwamukira mangi wona ciehanda thinacara cia hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday. Ritima ni thina ukoretwo munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hena gitwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka. Haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciegi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Tarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũi-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua no ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Angĩ mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahũa no gukoragwo na Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Tugishua. Shua. Round 2. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumeria mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondu wendia wa kahũa no gukoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondu rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icuĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya ngĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo.
Come on, don't touch that dial. Senator nirahe ya Kenya ingĩ mweke wa kwihotanira mamilioni ma mbeca ũndũmwe na kuhotanira andũ itora rĩa nyu mbeca icio kugerera promotion iretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Shikisha form na Senator ni promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani 5 a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator ni iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Ũgũri wa shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre iria nyingĩ ũngĩenda. Nĩguo kũmenya makĩria thũgũrĩ ĩno ya Kenya Pipeline IPO, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Thĩrĩrĩka na Shua. Nĩonogetio nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ ũgĩka shopping yaku. Jumia nĩ ĩrakũhonokeria mbeca amu ũrenderio indo na thogora ũrabacĩra mũhuko waku ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo kana indo cia ũthaka. Ũngĩkĩrĩhĩra indo makĩria nĩkĩ o rĩrĩa Jumia marakwenderia kĩrĩa ũrabatara na thogora ũrarũmbũiya mũhuko waku. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ kwa Jumia ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wetie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Senator nĩ irahe ya Kenya ingĩ mweke wa kwĩhotanĩra mamilioni ma mbeca ũndũmwe na kũhotanĩra andũ itora rĩa nyu mbeca icio kugerera promotion iretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndũgatigwo na thutha. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Marema one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky see your limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga oh. Sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, ndio maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuna, shabaha yao mbaya. Watakataje mwamba umenifunika, bure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never falling down. Iteleza baba unaniinua, janitupa wala ujanichukia. Kama nitoba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ngekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, we unagabaya. Hata wale wananionea usuna, shabaha yao mbaya. Utampataje mwamba umenifunika, bure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall in love. You got me where you got me. You got
makosa mucho, nataka nibadili wangu mtazamo, niwaze kitajiri, na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kila siku nakata, na kama nilisainiwa mkataba nafuta. Ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, walipofanikiwa wakataka kutushusha. Nafuta zile waimi, sijapata kwa nini, najama ujasiri, nitapata na mimi. Nafuta zile waimi, sijapata kwa nini, najama ujasiri, nitapata na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, bora hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilichopata, bora hata kuna wengine wamekosa kabisa. Bwana fadhili zako zinifikie, nielewe kanuni zako, ufuate wewe. Bwana fadhili zako zinifikie, nielewe kanuni zako, ufuate wewe. Sema tena, Bwana fadhili zako zinifikie, nielewe kanuni zako, ufuate wewe. Hatua zako siwe mama, njia zako njia zangu, neno lako neno langu, wafuate wewe. Hatua zako siwe zangu, njia zako mama, njia zangu, neno lako ni wewe, wafuate wewe. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Mwambie ningependa njia zangu ziwe nami, nizitie amri zako, ufuate wewe. Baba ningependa njia zangu ziwe nami,
ngenagie rĩrĩa ngũkũgoca ũtungata wakwo tuĩke wa gũtoria njerũhĩria hinya ndugeta gacaũ Feria ngoro yakwa thambia moko makwa na meciria makwa matuĩke mathayo na mĩthiĩre yakwa ĩtũre gũkenagia mathagu-inĩ maku babarithagitha harĩa mũcukani wũia tangĩkinya mathagu-inĩ maku babarithagitha rungu rwa ihiga Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Come on, Jehovah, say it. Jehovah, say it. I trust in you. In you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah, you. I trust, say it. I trust. Show me how to do it, y'all. In you. I believe, say it, say it. I believe you. I trust. Come on. In you. Oh Lord, Jehovah, you. Where y'all at? Come on, come on. I trust in you. I believe, say it. I believe. You are the God of miracles. You are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God of power. You are the God of power. I believe, say it. I believe. I believe. I believe. I believe. I believe. Say it, y'all. I believe. Come on, let your feet get heavy. Let's go. Let's go. Come on. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Yatoira meri ya mehang'o die Gĩcarĩ ngeno cia gũthira die Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ Rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki ngatuĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ jehanamu. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Meri ĩyo nĩ yarĩ na ndũnyũ nene yetagwo ndũnyũ ya tũhũ mũtheri yendagio maũndũ ma thĩno marĩa moru mathahagia kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo yendagio maũndũ ma thĩno marĩa moru mathahagia kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki ngatuĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ jehanamu. Nĩngi wendo ndũndũrĩ atĩ tondũ ndũrĩ na ngari njega magũrũ wĩna
DJ Mac George in the mix. You are a very big God, a very big God. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Tuguthie na mbere na tabarira ya shwa ya muthenya mwega wa Monday. Ageithio muno ni mundu gwitwo Dr. Gacoka Kiongo. Ajira ngukethie sana. Ketheka muno. Akethio ni mundu gwitwo Nduro of Njogu. Ageithio ni mundu gwitwo Kariuki Mucovi wa Gathambi. Ageithio ni Felix Kiarie. Ageithio ni mundu gwitwo Mwani Kifundi. Akoragwo kuria gwitagwo Maela. Oh yes. Aliambia nikisalimu sana. Agacoka koiga atiriri. Umugeithirie mundu gwitwo Boya. Mwaniki Fundi wa Maela na mundu gwitwo Boya Mutaramu. Ndageithika muno Boya Mutaramu. Boya Mutaramu nake akoragwo itura riu ria Maela. Ageithio ni mundu gwitwo John Muthoga. Salimika sana. Akoragwo gwitagwo Kiamatheri Leslie. Asema ametumiss kweli kweli. Kabisa. Ageithio ni mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Ageithio ni mudenge witagwo Mary Michael. Ageithio ni ungi witagwo Alice Shiwa Ihenya. Oh yes. Ajira ngoithie muno. Ageithio ni Francis Gashire akoragwo gwitagwo Kasarani. Ageithio ni Wangeshi wa Kavyuka Ugeo. Oh yeah. Ageithio muno ni mundu gwitwo riri Joanshi Kegwa. Ageithio ni mundu gwitwo Jackie Muhambol. Oh yes. Ndakuria na Jackie Muhambol. Ni wajire mwe nake kuria Naikuru. Nake kuria gwitagwo Kadutura. Nake ri na kofia. Na niekite kofia kega muno kari. Gakingeti gakombetwo na material uria mundu atindeka ugakoma na wagucio ukaburuka witagwo ira ofero onehu ni ukaga wega muno na riri na gitikia muhunjia haria mbere ola gitikia muhunjia na karinda kwi mudenge ungi mani itekugweta giikaro-ini giki matuko makwa ma wanake riu ningikuriire ihiko-ini riu ni ukuriire kihiko-ini muhiki ucio ri ndamutwarite haria hetagwo
Thika Road haria hetagwo Jambo Grill Ite hau na haria mundu arehagirwo tuirio tugicacaikaga na twarite muhiki hau na murinda wa rangi wa riri wa maroon ona maroon wa velvet uria wa gukoma una gukira na ndukanjire ati ndwahutagia iru wega na ndukanjire mukeina ni urambata ni uguo riu kwire explain no more kwire nona muhiki ucio nona kumwirorera nie mwene ndakimugeithagia hatari gitumi habari yako no gacokagiria ngai ngatho na ngagathagiriria Rabuka thengio muno Rabuka thengio yahwe Leo Jackie Muhamburi thengio Chineke one hu Jackie Muhamburi ekirite gakubia kau kena material cio gakugucio ugakoma muno kega muno gakubia ngumenya wega kau Yoshava ni urajia ndiro we Jackie Muhambo Nairobi no kaira kana iyo na ndiokete kuonwo Jackie Muhambo ri kana kile muiretu ngumenya wega haria iretu ari othe njui ri umwe ni Jackie Muhambo one hu RC wa ihenya riu ara tucemanitie Jackie Muhambo RC wa ihenya acha kitwambe tutari arumi aria tucemanitie acha twambiririo hiki ni Jackie Muhambo RC wa ihenya Joani Cikigwa Wangeci wa Kabiu Miriam Wanya Makima ungi wana guku maju etagwo atia uriku uria ukaga agakira Leso Jenga akinya guku ndanginyura Leso Jengari gutuika mwari nake hotel Vesironi mwatwaraga tutaru turia tutwagwo na maguru Gataru karia gacocagirwo mwainake ahikia ciothe ndagutarira ri gutiri ungitwarithiria gataru kau tondu riri ako ni RC wa ihenya akunogera gatagati ako ni Joani Cikigwa akuhumira gatagati Ogo ni Miriam Wanya Makima ndangitokora okite Nairobi ri ekwenda mukome Uhuru Park Yakaudu mukoma Uhuru Park mukiriaga ngoda kwa mulire ngoda ani no wingire mutaramenya baragia na muingi umenya ni mulire ngoda biu wona we ni atuika ngirini wala tumenua nenda gukirirwo enda ukamukirira biu ona kwambia kugia heho muda wa thinacara ukamwira ice cream aja kare wadu ala jamani ndio na in person ndiye mundu ngijamana na matiukaga aita mara maigi kwaja handu harariho ndungimona madigi meda hazari nyamu ya inoro erariho they don't menya atiriri kaundu karia kamagegania ona ta Miriam Wanya Makima handu hainoro harariho 500 kuingira within Naikuru ndangiuka no hasari Nyiri ni athia RC wa ihenya nako ri nigathiaga event cia inoro na nigakwaria piu no gakinya ri gatingirega kaine gakionagwo ugakora gagiconokera gagiconoka hau na tudonyi abu ihenya ri ona ihenya kundu kwa inoro nginya kurariho ni athiaga no kaga gatukana na andu inoro akahana nake ni wa kurihia jida bikitu toy Thiete tukimamenyaga nake Michael Njogu wa Kibirigu iri
umuonaga within vicinity cia kuma riri cia kuma haria nona makutano ni atungaga ngari ni atungaga road cio ya Inoro hau kiria makutano akarehana nayo nona akinya kibirigu kwao kangoco ndangiambata nake pastor Gatibari yauga event ya Inoro acoke auge na ndakonderwo rwimba Benjamin Wangari kondera rwimbo rũu aburi ungera kumenya wini tene ndugaguteithia wina nyimbo 50 na nyimbo icio ciothe he 50 yo ri hatire rũĩo na gutire rutai na video ukora mumemere ngio kamwira atiri ndirenda rwimbo rũrũ rwakwa rũthiĩ kwa Inoro ndarũinire mĩaka 10 mĩthiru ukamuria ruthakitwo kũ na kũ gũtirĩ ceceni ona ĩmwe ti ceceni njũru mũthuri nĩwe ceceni cia Gĩkũyũ ikĩrĩ ta ceceni ta 100 kandegiathirire atiriri mumemerekia wa ceceni ĩmwe rĩ ĩgũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ atĩ nĩ wa hau hao na ona rwĩmbo rwake ndamuthakagira nĩ rũkwaga ũthakwo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rwĩ YouTube ngĩmwĩra atĩ tanjĩra ũrĩa rwĩtagwo ngĩandĩka ngĩona 8 years ago 17 views na no ciake na andũ arĩa macemanagia ona angĩtuĩka brother yaku nĩ ekũremwo nĩ ta rũngĩ rũrĩgĩte gũtũmĩrwo Mark George hati tũthake na Jeff Kuria rĩkũ rũngĩ rũrĩho rũinagwo Mark George ndagũthakĩra nĩ wahĩtĩria mũno kĩmwana tumia kaneo nginya ĩhũraga ngita na kanua nona ũrĩa mũndũ ahũragĩrwo ngita harĩa andũ aigua yauga atĩrĩ ndondondondå nĩrauga na kanua mwene rĩrĩ wenganyo nĩ handũ ha nyĩmbo nyingĩ kaba ũrute kamwe kega ndũigua ta kamagua ũguũrio ũrĩa wĩnaguo rĩ ũbange vasi ĩno ũguũrio ĩwengĩ wĩne vasi ta 4 kana 5 ũhoro ũcio thire rĩu kĩrĩa rĩ rĩmwe nĩmekaga rĩmwe nĩmagĩthũkagia nĩwageithio nĩ Esther wagwa Kairũ nĩ mũrũ mwacemania tutie tuonana haca niona ni ndimũĩ no ngwĩciria nĩ akabagĩrwo mũno nĩ Kairũ rĩu akagiria abu ahikĩire rĩrĩ abu ahikĩire mũthuri ũtendete ndeto cia redio mũno endaga TV rĩu angĩingĩra uga kũhorio amwĩra atĩrĩrĩ na nĩ ngũthi road show akerwo aca Citizen ndĩrathiĩ Citizen raumagara wageithio nginya nĩ Nduru wa Njogu nĩ ũramwona aya Nduru wa Njogu nĩ mwega akoe mwarimũ aya akoe mwarimũ tucemanagia nake ngwĩciria nĩ mwarimũ tondũ rĩrĩ tucemanĩtie mũno nake mĩcemanio-inĩ ya Olin Sacco na nĩ agũraga aya nĩ serious buyer very serious buyer akĩrĩwe wagũrĩire thigũkũ ya December Nduru wa Njogu mwaka ũtwanina nĩwe wagũrĩire thigũkũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagũrĩire thigũkũ nĩ ũndũ muonana kana nĩ tondũ aca kana gũgũtũmĩra ona tũtionanire live no kũndũmĩra ndũmĩire akĩnjĩra atĩrĩ haiya ndakuona nĩ amenete na njĩra nene ngwĩ nĩ kuona muonanire agĩkũna kaci kana ici ndatũmĩirwo twarĩ tunane cia ndari no ndaugire aya ũcio rĩu nake nĩ ũngĩ tiga Nduru wa Njogu rĩ no igua macambĩki macio mothe twathoma Miriam Arĩci Joan Cikĩgwa Wangeci wa Kabiũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgũrĩra kĩndũ othe nginya Recho Njenga rĩrĩa okĩte na umĩte majuu
ati okite nginya na ikengeto matiki kugurirwo naki ngari akwiraga atiriri it is going down 3rd of February niko hiyo Kenya haya 3rd of February kahituka ugacoka gakwira atiriri kwa heri Kenya going back agagutumira ga video agicoka kuri aroimite ukuri uri ari othe gatiri mundu ona uyu Wester wa Kairo one hu kuna aja ati kuri ndia ngeithirie na ni ndia kimumenyaga Esther Karanja uyu Wester wa Kairo Esther Karanja wa Kairo eta Wester Karanja Karanja ni muthuri we kana ithe tondu Kairo ni njui ni we mwandikite kwa gwitagwo riri ni na hau kiria na ku hekaritwa kwa gwitagwo kaundu kahana gwicoka ta hiho muhohoyo ahana tondu twina hichi hohi hiho mi hivi tondu guo ithe na ku kiria kwa nyurwale eguo kwao ithe abana karitwa karecokera maita meta hiho no to hiji turecokera kuri huhi kuri ihithe aca karitwa kahutha huthu tigane ya gutu ihitho tarika kwireka rititi one ho gai akomete rititi kwa matatu igire rititi ni mathira ni mathira kwari rititi A na rititi B eria gweka undu gecokagira to face me aya macambiki aga matikaire agasa tiaingi makome sawa actually macambiki maria makome sawa no acio ndi maelewaga ri ni aria menjaga bururi Kenya no ndungiko sawa do you know understand mundu ona mwatungana ri akwire atiri riu ri tutikirumanire kanyamu mbire haca muthurie na ti kuhota ta hutie wathura kumuhohoma mandari gwicemanie na no akihara kiganda umwirage nguraga kilo mani afu mutonyie kundu kwa goro ucienda gutwarwo riri ungienda muikare wega ri undu utekumuhohoma ri umutonyie kundu kuriagwo nyama no ni hari na ituramu no ngikona kundu kwina ituramu na nyama kuria mera thesho na muracio murategerwo ta thamaki ona huku yatengera kuu thubu-ini ugu na biyo ri ndungimimenya na mauthi no utariirio ati hai ndurona eno ni tiboni ukona yatandaio riri ikengeto ndurona haria mbaru ciuma ndwiheire nginya mbaru cia comoka Gekuire maringi etagwo Danai hari iria ciathiaga rititi hari rititi A na rititi B na Danai atiriri reke twambe tutigane na ndeto icio tutigane na ndeto cia macambiki tondu gukiangire 11 na ndagika 14 mbere ya thinacara thini wa ndagika ici 14 uguri wa shares thini wa kambuni ya Kenya Pipeline riu ukuhingwo ihinda-ini ria thikũ 10 iroka nigucokera hau ati uguri wa shares thini wa kambuni ya Kenya Pipeline riu ukuhingwo thutha wa thikũ ta 10 iroka niguo gure shares no nginya ugikorwo wina account iria cietagwo cia CDS account wina ciringi 900 uragura shares 100 ni wega ngikwire ati icio nicio nini makiria ungigura no ugure nyingi o to uri ungienda utari na account ya CDS ndungihota na ndungirekwo ugure shares thini wa Kenya Pipeline muthikiriria niguo tugikwire uhoro uyu wegega ni wega tugikwire ati niguo uhote kugura shares urabatara kuinya *483*816# nigucokera hau niguo ugure shares hura thimu-ini yaku *483*816# toguo wika
no ushare thini wa website ya kpcepo.eoffer.app. Ushare website ya kpcepo.e-offer.app. Kuhingura CDS account ni undu muhuthu makiria. Aria na bengi yaku ona kana stock broker uria weyaine nake kana waku hihi ndukae gweterera ndagika ya muthia. Nigucokera hau ringi ni ati uguri wa shares thini wa kambuni ya Kenya Pipeline IPO riu urahingwo thutha wa thiku 10 iroka. Niguo ugure shares no nginya ungikorwo na account ya CDS account. Kuhingura account ya CDS account urabatara kwaria na bengi yaku kuria huthagira kana kuria account yaku iri, na toguo wika no warie na stock broker uria ukoragwo nake. Ndukae gweterera nginya ndagika cia muthia nigetha ugure shares. Kile urabatara gwika ni kuhinya thimu-ini yaku *483*816# kana ushare website ni ya kpcepo.e-offer.app. Ndukae gweterera nginya ndagika cia muthia. Agura kindu gigwitwo shares wena ciringi 900 uragura shares 100. Wena ciringi 900 uragura shares 100. Uguo ni kuga ati o share imwe irauma ciringi 90. O share imwe irauma ciringi 90. No ningi ndungihota kugura share imwe, no ugurire karundo ga shares 100 iria uracigura na ciringi 900. Kihinya thimu-ini yaku *483*816# ugure kindu gigwitwo shares cia Kenya Pipeline IPO. Toguo wika ndukae gweterera ndagika cia muthia. Kenya Pipeline IPO, a future you can share. Arutana ndagika 12 icio nicio itigaire mbere ya thinacara hwaini gukurathikiriria ceceni yaku nawe. Showa round 2. Showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Showa riu tugithie na mbere ndagika 10 mbere ha thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe. Reke tukuhutirie uhoro munene ma watu zidi kuinuana na senator. Ani ati kinyuo kiria wendete muno agia kindu gigwitwo senator. Riu nigikureheire iheo cia makiria ma ciringi milioni 30 irio ngihotanira we mwene ona ningi uhotanire matura ma kwanyu. Nejo hihi no uririkane uhoro waturite kuwa washikisha form na senator. Hindi ya shikisha form na senator gatagati ka maundu mangi maingi ande miako ya nyumba cia athuri eri iria ciekirwo kuria Korogoco. Ni kwena project ya mbeu njithi ya kurera thamaki iria itagwo the Green Thumbs Community Based Organization kuria gwitagwo Naikuru, na project ya tumia ya guthondeka kindu gigwitwo mathavuni iria itagwo Anybody Can Community Based Organization kuria Mombasa. Na ningi toguo wika project ya mai kuri muingi kuria gwitagwo Nyamira ona ningi Siaya. Gatagati ka maundu mangi maingi monekire akuhitukira kindu gigwitwo kihitahitano kana promotion nene ma iria yari kweria yetagwo shikisha form na senator. Ari ihinda riri turakwira tuzidi kuinuana na Senator King. Ani undu wa gitumi kiu ni wega tukwire ati kwina iheo nyingi ma cia kuma kuria gwa Senator King iria turoya hana tukihotanira kuhitukira tuzidi kuinuana promotion. Amacio mothe ugika ani wega tukwire ati uthie na mbere na gukenerera kinyuo giaku gia senator. Oguo tukiririkanagia ati tunazidi kuinuana ni Senator King.
ona koroni uhararagia gakombe koroni uhararagia gakombe ingĩakwĩra atĩrĩrĩ rĩu ongo nĩ mathaa ma gũkũgeithia wona gũgũchia ci ũguo ndũĩ gakombe rĩ conventional rĩ kĩmũtugo rĩ gakoragwo na gĩkombe gĩa plastic nĩ ũguo no ningĩ up country rĩ nĩ gĩa ngirathi however no ta kiu no kĩo nĩ kĩa ngirathi rĩu matũra maya tũrute maya ma rũgongo rĩu tũgĩchia rĩ ingĩkwĩra tuzidi kuinuana nawe uge na senator okay tugerie haya ndio na gĩakwa wewe na kĩrĩkũ niĩ okay rekenya njoya rĩni niĩ ndĩ na kĩdaki kĩnene na niĩ ndĩ na kanyinyi gakria wenderio no reka hito na niĩ nĩ Jude wa kũhutithia haya rĩu tũkĩgeithania rĩ tũkerana rĩu wĩna gĩkombe gĩaku rĩu nĩ tũrachia rĩu tũchia na mũndũ achia ndaigaga thĩ kwĩ andũ machiaga makaiga thĩ ũngĩchia no mũhaka wambe ũkunde ũcoke rĩu andũ machiaga magacukithia mũrigo wachiuo ndũcukithagio wĩige igũrũ ũhararie ũcoke wĩke atĩa nĩ gĩkai kĩrĩa gĩtagwo kugia ngũkũ kana nĩ gakaio kega no irrespective bata nĩ atĩ wachia rĩ ũhararie no anyita okay haya aboti niĩ reke njugie ngũkũ na kũnina nĩ kugia ngũkũ natinda kariũa-inĩ tuzidi kuinuana na senator bana mũgambo wa mũrĩmi matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Evariti menywo maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Tugĩcũa. Aikaria gakoe
nginya gikoe gatito nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge showa. Love you. Sasa tunandika imwe tu tigaire mbere ya tuiguite matemo ma thinacara hwaini thina ndaikia na mwe reke tukuririkania ati kambuni ya Kenya Pipeline no irathii na mbere na kwendia shares na shares iria cirendio o share mwe ciringi 90. Uguo ni kuga ati nona ningi nigetha wenderio share icio ni cirera tuohe kohe karia kanini muno ngigura ni gaciringi 900. Au ndo anyita uguo ndiranyita ndungithie uge nyenderia cia o imwe tu anaite ndungimiona no nginya ikorwo ire na tuohe kana ni kiigo ona kaigo kaigo karia kanini biu gaciringi 900. Oh yes 900 cituike cia igana rimwe ciende tu ciringi na ka ciringi kiria ciringi kenda ocatha ciende tu ciringi kenda cia mwera uma ciringi kenda otinaite uguo ndungithi na ciringi kenda onyitite ugiatirire he kiria tanengereria gacia kamwe tare cia mwe kau hapana tuohetwo twa shares oigana rimwe na ciringi 900. Uguo ungigaya ni kuga ati ocia mwe radio ciringi kenda ucio riu niguo horo uria wiho na ni atiriri kuhingwo kwa shares kuguri wa shares thini wa kambuni ya Kenya Pipeline IPO riu ukuhingwo ihinda riria thikũ 10. Niguo gure shares no nginya ukorwo wina account ya CDS account kumihingura ni kuhuthuma niki ni tondu urabatara gukorwo kiariria bengi kuri ukoragwo na account ona kana stock broker ungikorwo winake uhingure CDS account nigetha ugure shares kuma gwa kambuni ya Kenya Pipeline IPO. Wina ciringi ciaku 900 uragura shares 100 iria nicio nini makiria ungigura no ugure nyingi o to ri ungigua wega ugure ciringi 50 100 800 milioni 2 milioni cigana no ningi the minimum ungigura ni ciringi 900 icio ni cia cigana riri cia cigana rimwe. Oh yes. Utaina account ya CDS ndungihota kugura shares. Utaina account ya CDS ndungihota kugura shares. Niguo ugure shares hinya thimu-ini yaku *483*816#. Niguo ugure shares hinya thimu-ini yaku *483*816#. Niguo ugure shares hinya thimu-ini yaku *483*816#. Kana ucerere website ya KPC IPO. Share website kpcipo.e-offer.app.
kuhingura CDS account ni uhuthu makiria ni tondu rabatara kwariria bengi ona kana stock broker waku ndukae gweterera ndagika ya muthia. Gura shares at least cia ciringi 900 gwa Kenya Pipeline IPO. Utetereire ndagika ya muthia. Kenya Pipeline IPO, it's a future you can share. Rĩu nĩ thina cara hwainĩ twambe tũigue matemwe. Twamũkĩre matemwe. Ona twacokererie nĩ gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Thina cara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ. Ni thinacara hwainĩ matemo ma mohoro. Andũ a bamĩrĩ ya abithaa wa rũhonge rwa DCI James Mũirũrĩ Mbũrũ ũrĩa wakuire mũthĩ wa Jumamothi ya kiumia gĩthiru ũkĩrĩkana omithirio nĩ waya ya thitima, rĩu maugĩte marenda kĩhoto gĩthingatwo. Na maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ akuo marĩa matabanirio kana ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ monanĩtie abithaa ũcio akuire thutha wa kũmithio nĩ thitima. Andũ a bamĩrĩ yake makiuga kũrĩ na ciũria nyingĩ cirigicĩirie gĩkuũ gĩake. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na nyũmba ya James Mbũrũ, abithaa wa DCI Ngong'o, nĩguo ũrerikana arĩmagĩra nyeni ciake mũthĩ wa Jumamothi hwaĩ-inĩ, na thutha wa ndagĩka nini mbue mwetu noyo yacokire kũiguĩka na arĩa mekinyirie ho magĩkora akomete thĩ, na haha makĩoya ikinya rĩa kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ wa Ngong'o. Mimi venye pia nilikuja haraka kurespond, kushika hivi nikapigwa shock. Kupigwa shock mimi nikasema hapana. Nikamwambia iteni hawa watu. Arĩmaga kamũgũnda-inĩ gake a kitchen garden hauja na hararĩ na kawaya ga thitima karakarugiri karamunyitire. Kũrerĩkana Mbũrũ agĩkinyio thibitarĩ-inĩ arĩ mũkuo, na ũmũthĩ riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ yonania akuire kumana na kũmithio nĩ thitima, ndeto ĩrĩa bamĩrĩ yake yonanĩtie kwaga kũiganĩra nayo. There are some questions to inacio. Ũndũ wa mbere nĩ twaremwo nĩ kũ place the deceased in exact precise contact ya the scene of accident. Nĩ kwakorwo na a lot of questions in regards to how exactly to prove that ariho, tondu electrocution has not been very well proven even with the experts. Undu wa keri ni gwakorwo kwina questions regarding how the scene of crime nayo yakorirwo managed and handled. Kwina a lot of interference and it was not properly secured. Uthuthuria wa rũhonge rwa ũtambia wa thitima KPLC maugĩte thitima ĩno iratambĩtio na njĩra ya ngungo. Who reconnected this electricity, and if it were done, who authorized it? Nigetha tukorwo tukimenya riri thitima ici cikuo legally, illegally, and who exactly is responsible for that kind of illegal connection. Nĩ kumana na ũguo rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda kĩhoto kĩa Mbũrũ kĩrũmĩrĩrwo. Tũroria atĩrĩrĩ, no honeke kĩhoto. Who is responsible for the death of our brother? We want all the concerned bodies macokie ciũria mwena wao, we get a conclusive report so that we can be able to proceed na ũhurũkia my brother, na tumenye kĩhoto gĩake na mũtumia wake na ciana ciake na arĩa mamwendete nĩkĩoneka. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo wa Cuka wa Kĩarie. Mũingĩ na mũno makĩria atumia na airĩtu nĩ mathingatĩtwo metĩkĩre kũheo njanjo ya kũmagitĩra kumana na kansa ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari, na rĩtana rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya arigitani ya gĩkĩro gĩa clinical officers Moses Matole, akĩũria andũ mateanĩrĩre riboti cia maheni iria ikoretwo igĩtheremia atĩ njanjo ĩyo nĩ ĩcũngagĩrĩra mathĩna kũrĩ arĩa maheo. Ekwaragia mwena wa thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũgĩtongorio nĩ ngwatanĩro ya maabitha a kliniki gũkũ bũrũri-inĩ, ũnyitanĩri na itinga arĩa macanĩrĩire iria-inĩ hamwe na anyiti itemi angĩ. President wa arigitani aya bũrũri-inĩ nĩwe Moses Matore arathingata airĩtu gwĩtĩkĩra njanjo ya HPV nĩguo kũhĩtana na kansa ya njĩra ya ũciari. Hamwe na ũguo akĩũria mũingĩ gũteanĩria riboti iria augĩte nĩ cia maheni cia kuga atĩ njanjo ĩno nĩ ũgwati. Wananchi wa hapo Dhaya na across the country kuhakikisha ya kwamba wanatembelea
kutembelea hospitali ili wawe watapata hii chanjo. Ina move to eradicate cervical cancer, which is as per the WHO Cancer Eradication 2030. Hiyo tunajaribu sana kuhimiza wananchi, haswa kwa wasichana wa miaka 10 mpaka 14. Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na hii chanjo, lakini tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba hii chanjo ni salama. Oho Matore akiuga hari bata wa andu kwiyumiragia hindi ya kambita ici niguo kuhitana na kwambatira kwa mirimu iria itagwatanagio kuona kaingĩ ndionanagia dalili. Tumeona ya kwamba kuna magonjwa ambayo hayakuji na dalili, lakini katika zile takwimu ambazo ziko, haya magonjwa kwa kimombo yanaitwa non-communicable diseases, ambao ni hypertension, diabetes na pia cancer. Haya sio magonjwa ambukizi. Mweneni wake mũmbunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina agitetera murutire wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza igitongorio ni President William Ruto wa Kenya ni ugacirithia wa ruhonge rwa ugima wa mwiri. Andũ magatete kandi ya SHA ni andu million 29 tondu nginya mundu uri mucite mwandikire thirikari tari ithui ateti muruti thia kuna ndo kauga ati kandi ndiraruta wira. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macani rĩrĩa-inĩ Paul Machira akiuga ũrigitani ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra arĩmi amu aingĩ nĩ mekoraga na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Aitũ aingĩ ao nĩ marĩ mathĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ ma mwĩrĩ marĩa marĩ gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Maũndũ mau nĩ mabataraga marĩhi, arĩmwe magaikara na mathĩna mau mũciĩ tondũ mathiĩ thibitarĩ matarĩ mbeca rĩmwe nĩ maremagwo gũthondeka. Kũrĩa kũrĩ na heho andũ aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ na makaga handũ mangĩhota gũthiĩ gwetha ũrigitani, no rĩu tũreheirwo ũrigitani gũkũ thĩinĩ wa macina tukaigua tukenete. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Huko gwitũ itura rĩa Ndarugu thina ni thina ukorotwe cienderio cia iria tare hena gitwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriana thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inooro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matũra-inĩ Kiambu edition. Haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mane mekitwo test ni makoneka. Haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua no ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 3. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni gitagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbari ya Mbu na mumari kamere ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gĩkũyũ oi oitue karere ria Mwangi rigokari itire kunene tuge twikinya mwaka uyu ungi mwene nyaga ti mwaka uyu ungi kagiri tikameri tatu ine gukari athuri ni turacira ituika rureke atia riuke ndadira mwaka tondu ndetori ndicira aria ciukagira akireguo na kindu gigwitwo ituika ri no kaigwa athuri othe ambe akiothe makiharirio
na gikundu ndiko ihamwe ta gikuo Council of Elders ametaga mau of veterans na riu jama ya giikaro okorwo nĩ ta athuri othe a kĩama nĩgetha makimenye nĩ hĩndĩ ituĩka irũngũ akĩoya thamaki tondũ Mwangi nĩaneanire maũndũ maingĩ mũno ũrigithathi wothe nĩaneanire indo ciitũ aneanĩte ciothe atigĩtie no kũneana bũrũri tu nĩguo ni atigwo ahana mũthiko ũcio we mũthiko ũcio we wanjĩra nĩ kĩndũ wagayaga to kwanja rũmeri gũtirĩ kĩndũ angĩgaya kwenda ihĩnye ndekuo ũka rĩu rĩ aba wĩtambũrũkie no irũngũ makungu mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo nyũmba yake binge na nĩkiugaga mũrũ ngũgĩrwo wa kũrĩa gĩthembe kũrĩa betubindigi magũrũ kĩgumo iganjo iriri ya kahumbu na gwitũ andũ magiaga cia thai na ũgakahora nĩguo tondũ kĩrĩra kũu nĩ tu rĩu rĩ nĩ tũrakinyĩtie ndeto cia thahu handũ he gwĩtwo rĩ ũhoro wa gũtahĩkio na tũgoka itũra nĩ rĩakoragwo na thahu rĩngĩ anyuire maĩ maroge rũgongo ĩndi na rĩu rĩ igongona rĩrĩ rĩa gũthahũra rĩ rĩrakuruhania mũndũ mũgo na wangĩ athuri arĩa othe a matura nguru na matathi ngũrũ nĩo mokaga gũthiũrũrũkĩria maũndũ macio ngwĩhoka Njoroge nĩ araririkana nĩ twatarĩirie matathi ngũrũ na matathi nyinyi na matura nguru na athuri acio nĩo maharagĩrĩria andũ arĩa mathahĩte nĩgetha moka mamake atĩa mamarangĩrithie igongona-inĩ rĩa gũtahĩkio ago nĩ makorwo marĩ aingĩ no matingĩakĩrire makorwo marĩ kenda kana marĩ atano kana marĩ atatũ na ago acio wĩra wao wakorwo atĩ moka marĩ aingĩ tondũ wonaga arimũ marĩ aingĩ hĩndĩ ya kĩgeranio kana marĩ gĩtarĩ marĩ aingĩ kũrĩ mũrimũ wa tuthũka nĩgetha mathondekane ũndũ ũcio ũthire tondũ wĩra wa ndahĩkio nĩ wahũthagĩra mathaa maingĩ tondũ no nginya uge ciugo no gĩthiũrũrwo nĩ mũndũ ũcio nĩgetha thahu ũcio kume na acoke agwete andũ anyu nĩgetha matikagwetwo na arĩa ũgaciara nĩgetha thahu ũcio ndũkanamagwate nĩguo tarĩu mũthuri ta ũngĩanyitirwo nĩ thahu agwatia mũciĩ waku wothe na nĩkĩona hĩndĩ ya kũringa thenge wakorwo ti ũhoro wa ũkorwo nĩ ũhoro wa moraria weragwo ũringe thenge ũkoiga ndothũrwo maciara makwa ndothũrwo nĩ indo ciakwa ndothũrwo nĩ mahiũ ndothũrwo nĩ ũtukũ ndothũrwo nĩ mũthenya ndothũrwo nĩ maĩ marĩa ngũnyua ndothũrwo nĩ rĩera mamothe ũrarongoria andũ aku nĩgetha mũndũ ũyũ haha iwe ũraria ma na hĩndĩ ĩyo no thenge ũraringa kana nĩ gĩthathi maũndũ maya mothe magĩcoka gwĩthira-rĩ ndwakĩnyitwo nĩ thahu ũkorwo waria mahendi nĩguo tarĩu mwanake angĩahirire mũirĩtu ihu athuri mamũige harĩa gĩtara aige ti weri na magongona marĩa akũrutithia ige ti weri basi nake gwatwo nĩ thahu kũrĩ mũndũ mũka akagwatia ihu ona kana akeyuĩra angĩkĩgetara rĩa gwatwo nĩ thahu niĩ ti niĩ ndiĩ na ndeka ũguo na ndigeka akorĩrie mũhirĩte ihu ndothũrwo nĩ maciara marĩa ngaciara mamothe arie erongorie na yuge ũguo nĩwe wemena otiga agĩtheririo nĩ mwĩthaga ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi no Tana njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma njambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Shikisha form na Senator ni promotion irahotithia Kenya ingĩ kwĩhotanĩra iheo mama hamwe na ahotani atano a milioni 1 o mũndũ. Shikisha form na Senator ni iragĩrithia mĩikarĩre ya andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte. Ũnyui wa njohi gũkĩria gĩthimi nĩ ũgwati harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Njohi ndĩkenderio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũgũri wa shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre iria nyingĩ ũngĩenda. Nĩguo kũmenya makĩria thũgũrĩ ĩno ya Kenya Pipeline IPO nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Thĩrĩrĩka na Showa. Wananchi
Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngeithi cia mwanya muthenya umuthi tukurora uhoro wigi septic arthritis na Dr. Iregi kuma kuri mwena wa Murang'a tauni. Nĩ ndakugeithia muthikiriria wa Inoro kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Amos wa Iregi, orthopedic surgeon kũrĩa mwena wa Murang'a, na muthenya wa muthe ndĩrenda twarĩrĩrie arthritis ĩtagwo septic arthritis. Septic arthritis ĩrehagwo nĩ infection ĩthiĩte joint-inĩ. Kaingĩ infection ĩno nĩ ĩkoragwo yumĩte thakame-inĩ ĩgathiĩ ĩkaingĩra joint, kana ĩgakorwo yumĩte ihĩndĩ-inĩ rĩu rĩ hakuhĩ na joint, kana mũndũ agakorwo agurarĩte joint-inĩ. Mũndũ joint iria cinyitagwo mũno nĩ thĩna ũyũ nĩ joint ya maru na joint ĩno ya gĩtina-inĩ, ĩno ĩtagwo hip joint. Na dariri cia thĩna ũyũ rĩ, mũndũ nĩ agĩaga joint ĩyo ĩkambĩrĩria kũimba, na imbaga o rĩmwe, ũkona mũndũ nĩ uma mwega, no thutha wa ndagĩka cigana ũna joint ĩyo ĩkambĩrĩria kũimba na ĩgathiĩ ũguo imbĩte. Mũndũ nĩ athiaga akagĩa na rugarĩ rũingĩ mwĩrĩ-inĩ, na wakinya handũ hangĩ akaremwo nginya nĩ gũkinyithia kũgũrũ kũu thĩ. Rĩu joint ĩno nĩ ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ cartilage, na hĩndĩ ĩrĩa mahira maingĩra joint-inĩ, mahira mau nĩ mambagĩrĩria kũrĩa cartilage ĩyo na magathiĩ na makambia gũthũkia joint ĩyo. Nĩ wega mũthikĩrĩria ũgakorwo ũkĩmenya thĩna ũyũ, ũguo ũngĩona mũndũ waku kana we mwenyewe joint yake nĩ yambĩrĩria kũimba na nĩ waremwo nginya nĩ gũthiĩ, kana mwana waku nĩ aremwo nginya nĩ gũthiĩ, nĩ wega ũmũtware thibitarĩ nĩgetha akĩrorwo. Na angĩkorwo na thĩna ũyũ wa septic arthritis, nĩ ũgĩtangĩkĩrwo na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. Wona mũrwaru ũyũ ũka thibitarĩ, nĩ tũhũraga mbica ĩno ya x-ray, na kũrĩ thimo cia thakame tũthimaga nĩgetha tuone kana infection ĩyo nĩ thakame-inĩ. Na nĩ tũgeragia kũruta mahira, na tũngĩruta mahira hau joint-inĩ ĩyo nĩyo tugaga nĩ emergency, na no nginya atwarwo theatre. Na wona athiĩ theatre nĩ tũhingũraga joint ĩyo na tũkaruta mahira mau mothe, tũkathambia joint ĩyo nĩgetha ndĩgagĩthũkie cartilage ya mũndũ ũcio. Koguo ũguo nĩguo twĩkaga thĩinĩ wa treatment ĩyo ya septic arthritis. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Uhoro niguo cio nĩ wakinya muciĩ. Niĩ wathiĩ na mbere na kũnjũria ũndũ ndĩ haha, ngwĩraga wĩra wakwa we nĩwe mũnene wakwa, boss wakwa mũnene wa ndũma, ngahungura mathibitarĩ mothe Kenya handũ ya rũma, na no tũrĩkinya handũ tume nginya nja wa bũrũri wa Kenya nĩgetha ngethana na marĩgĩtarĩ maya specialist oro nginyagia na general practitioners othe nginya nurses arĩa othe marutaga wĩra ũyũ wa gũtũrigita, nĩgetha naniĩ ngakũrehera kĩrĩra kĩu gĩakinya muciĩ. Mũthenya wa rũciũ to ũngĩ, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM, na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bunge ya Senate nĩrĩkĩtie kũria mũingĩ kũruta maoni mao megiĩ kwambatĩria ikĩro taũni ya Thika nginya ĩtuĩke city. Kamĩtĩ ya bunge ĩyo ĩgiĩ thirikari cia kaunti hamwe na ũnyitanĩri wa thirikari nene cia kaunti marathũrima watho wa kũramata taũni kũrĩa maoni ma mũingĩ makoywo tarĩki 3 thĩinĩ wa taũni ya Thika. Nĩgetha taũni ikinyie ikĩro cia city no nginya mĩtaratara ya watho ĩrũmĩrĩrwo, kũrĩa president abatiĩ kũwĩkĩra kĩrore mũthia. Maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo mbere ya taũni ĩtuĩkĩte city nĩ namba ya andũ, mĩako ya barabara na mĩeke ya wonjoria. Taũni ya Nairobi yatuĩkire city mwaka-inĩ wa 1950, Mombasa na Githumo mwaka wa 2001, Nakuru mwaka wa 2021 na Eldoret mwaka wa 2024. Ngorono ya wonjoria. NCBA Group nĩgomanĩtie wonjoria makĩria ma 100 nĩguo kũmahe mathomo ma ũramati mwega wa mbeca.
onjerecio kuma Gikomba Kirinyaga Auto Spares Nyamakimana ka Mukunji maraheo githomo ni ataramu a kigina na wonjoria hari maundu megi hoyani wa ngombo kigina kia kurugamirira uthii wa na mbere kigina kia wonjoria nenda-ini na kuramata wega kigina mugameri munene wa wonjoria bengi ni NCBA Robert Kifoti ugite bengi no ithiite na mbere makiria hari kuheana ngombo nginya gutara wonjoria uria mangirugamirira wonjoria wao. We recognize that banking products are never a one-size-fits-all, and hence the need to be homogeneous. Pick businesses that are similar in nature so that whatever solutions you're going to curate will be relevant to what they're doing. Na mashimo to kuharireirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie. Shua Hello Monday. Tukishua Mwokozi wangu na kuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. DJ Mac George in the mix. Nimejaribu on my own lakini siwezi, na kutegemea usiniache kamwe. Nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia. Tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako. Sauti yako ikaniita, vingine vyote mimi kakataa. Nifiche ndani ya mabawa yako, nifike mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe, sitaogopa. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe the fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Nitawale sasa na hata milele Bwana. Overpower all of me the way you truly desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe the fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Ni kuivyuria na matukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Derere kukanyiterera, derere kukandirerera, derere kukandirerera. Kandoga mia wega na igoro, derere kukandirerera, derere kukandirerera, derere kukandirerera. Kandoga mia wega na igoro. Uturire nyore magwana matiroka. Thank you guys tondo ndawa ne untoyaga. Kogwa no gweno ndongere kanguru manek. Injesoe modo ire
na igoro nderere kukandirera nderere kukandirera nderere kukandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa muthe keroro ihinda inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe mundu ereri kanderere kukandirera kanderere kukandirera kandogamia wega na igoro kanderere kukandirera kanderere kukandirera hallelujah kanderere kukandirera kandogamia wega Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Itiga kuga, baba newega, todo neo jo he, bere oriango he. Nenda sokia, gado bere agu, yuga newega, tora goroba, nanye dore. Eso kagiagado goro ikente nanie dore eso kagiagado goro ikente ne waire maro amavada makonyoneria jera ya igoro ingerigo ekugane wega todo ne waduire idaga diagora dogoragia diagena oge que será DJ McGeorge in the mix. Maundu manene na makugegania ona maingĩ tangĩhota gũtarĩria wĩ mũnene kũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene wĩ mũnene DJ McGeorge in the mix. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. No one to
kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edenyerete koigwata ikikade niye huroke nondige done konyita Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edenyerete Koigwata ikikana deni euroke no nige doke koni no haya ekirona chese no chetenere ekirona ayabende ene na moko na jera Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Agatire gaja. Agatire gaja. Lega hiyo tahota go. Noro's finest. Aleule. DJ Mac George Msapiri. Dinashara ina dakika 36. Guko ni ceceni akwina ne githakia muico igithitigwa ni uhoro wa ma ndu kiri githakia muico ri irio tina ngatho nyingi ne muthikiriria haya taki atongatho cia mwago ni cia gucagura guthikiriria guku ki guku kwa inoro ndu ni turagikiuranitwo onehu na ni gukiri andu marakiaritie maundu maingi megie kiria gitumitio mundu atwarwo cuyo ari we kuratuika atutiraiguana nie nawe Jeff Kuria kuratuikaga ni arumite kurumaki aira warumite ki bloga iyo muingi muno ni akaritie we nawe ri tuhitanitie nie nawe tutiraiguana atuiria ri tukoneka ta turatunyana muhiki uri guku kwa inoro gutakire mundu tai muhiki ndĩrona muhiki ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrũĩra rĩ wanga wa karĩndĩ na rĩu ũmenye wa karĩndĩ harĩ we nĩ mũciari tondũ ndirakĩmũimagini na njoĩ arabu gũkũ rĩ surprisingly gutire mundu ona umwe utari muhiku kana akahikania surprise no tiga bugusere ne mwana ane kana kanyinyi ucio ni mwana umunyinyi kuguo na ndano wake gukihikanio ke kana mwako uyu na ucio ona no ukone tu guikaikara otherwise andu acio angi othe ri o mundu ni ahikanitie kana akahika na aria matari ahiku ri hatire mundu tungithecerera hatire mundu tungi tondu ona kimbeca no magituigire
Iguko na konokio na kono relationship cia guku wira ine ni kuri muhiki we wona atongi thecera guku aya aza ona haru ndanenda ri yo guo uria mundu ahenagio ni ngoro wa mbere tukari ndeto cia mukonyo Nete kuingira ndugu-ini cia kiwendo na wambui ngĩigua mani akĩhunjĩria nĩ mũndũ ũrahunjia nĩ mũndũ wa kwĩra ndeto cia Ngai ndũngĩhota kũingĩra ũriku-inĩ wa wendo anjĩraga atĩrĩrĩ ũrathiĩ kũmwĩra Njũgũna ona Ngai Jesu ndokire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa rĩega okire nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga waku nĩ ngũremwo kũmũingĩria ũriku-inĩ wa kĩrĩa ngwendete arabu rĩ mwarangĩtie rĩ handũ ha respond ndũmĩrĩri ya wendo rĩ mani ararĩ respond na mĩrĩre mĩega reke ngwĩre abona ndĩ ũramwĩra ũrĩa ũrenda ũgacoka igua atĩrĩrĩ nĩ ũrathikĩrĩria ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga nĩ aiguire agĩthomithia ũhoro wa mĩrimũ ĩtagwo chlamydia atĩrĩrĩ abwenjĩraga atĩrĩrĩ nĩwona anyona gũkũ thiũ ndĩ na tũmagata akanjĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩ mĩnyoo Njũgũna ici nĩ ndangũrũ aciĩtaga ndangũrũ abu kanjĩra atĩrĩrĩ wĩhake hibiscus anjĩra tũindo rĩu ũguo no nyuage cinnamon abu twathi nake hoteli rĩ harĩa mũkĩgĩra rĩ ngauga atĩrĩrĩ na hii ni pesa ngapi nĩ ndĩoria mathogora ramba kuoya menu akoiga atĩrĩrĩ hiyo tupatie ikiwa mzima niĩ ngwenda hagakuota agetia mani ngũkũ ng'imara nĩ 4,000 na rĩa gũcoka rĩhe owe aya he kaboguo atagĩkire ngĩona rũciũ tũtikũhotana ndwĩ mũhiki mwago wa mũhiki nĩ atĩrĩrĩ wewe na mbia nake ndarĩ mũnaigua superior nĩ ũkũigua it is true ona rĩu hena ka inferiority karaingĩra atĩrĩrĩ wewe ndũrĩ kĩndũ nake na mbeca niĩ gũkũ agĩũka mũndũ onete no ninge itherũ rĩ nĩ wa karĩndĩ ndonta ingĩkaringa itherũ tondũ rĩu ndamuonaga ũguo na ngona karĩ kega igatungu wega ũguo nani rĩngenagio nĩ mũhiru mũtungu rĩu ngĩthi kũmũgeithia afu nĩ rĩu niĩ ndikĩaragia ndikĩrĩ mũruru mũndũ tũtani na Jeff Kuri ngĩmũgeithia karibu sana Inoro sasa nĩ kwega mũno nĩ kwega ndĩ mwega niĩ ndĩ mwega thaima thayũ nĩ thayũ ũyũ nĩ arĩ ndurumagĩra ũyũ nĩ agũkũhũra nĩ akũhũra nĩ wakarĩte angĩrutanĩria wega nĩ kũrĩ andũ angĩhũra gũkũ mũndũ ũrĩa gũkũ Inoro wona tarĩ ũngĩhũra andũ othe mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũtirĩ mũndũ ũngĩmũhũra mahũranĩte ũmwe kwa ũmwe ti kũmetanĩria mũndũ ũrĩa ũngĩhũra andũ othe gũkũ no gũkũ we Mũgĩkũnjũ nĩ ekũhũra andũ Mũgĩkũnjũ no ahũre Jeff Mũnga ndũĩ Mũnga nĩ ũndũ arĩ mũhoreri woneka ta atoĩ mbara Mũgĩkũnjũ nĩ ekũmũhũra Mũgĩkũnjũ no ahũre Jeff Mũnga Mũgĩkũnjũ rĩ kobi ya Mũgĩkũnjũ akĩrĩ ta ngundi ya ng'ang'a no Mũgĩkũnjũ no akũnjwo nĩ ũrĩa Mũgĩkũnjũ no akũnjwo nĩ Mike Njenga aca Mike Mũgĩkũnjũ no ahũre Mike rĩu ena namba 3 tondũ nũ ũngĩmũhũra gũkũ no kuona mũhĩa wa Maina afu mũhĩa rĩ ndahana kũhũra mũndũ mbara theri nginya kũrũmana airĩtu arĩa othe marĩ gũkũ nĩ ũrĩkuona atangĩhũra othe mũndũ kĩũmbe
wa mbere Joy ndari mundu angihurira Joy kangihurwo ni andu othe Joy ace Joy angihura goco guti mundu angihurira guku kana maiganane kana na goco kangirutania no gekumuhura goco gako karumite Joy aguoko nake Joy agucitie njuiri tuone ni nduru bare otumidikiria ni nduru yo ni nduru no wona muhiki kangihura hiki othe guku Akaridi ni akwihurira we andu maigana Akaridi no ahure nyoka vi fiu nyoksi nyokti ni oyo mkono kiria ngimuhurira ri kiria ngimuhotera ri ni ono no umenye bara afure ucoke uthio kiuragwo ni hinya nyoksi no arakura haya uguo wakaridi no ahuria ahiki aria othe mari guku no menye wakaridi akihura airitu aria othe mari guku ni kuga arume atatu aria marigitie no amahure Amerikire kamonde ona list ni arume matukanite othe ri wakaridi eheretie maikire na muhiari na mugikunjo na mungari ithu yange angirutaniria gukihura onogo ndegukuhota ri ni bara nduru tondu we umunyitete njuiri akoiga mugatigithanio ni gikuo ekiritu kingi mundu uria nyonaga ri onoria nona kamonde na jomo kamonde jomo tiga na buhua acio no metanirio ni wakarindi jomo ndu ni kurumana kangirumana nona ko host agurukagia ati ahure uria menake kamonde karegurukia kangihurwo ni wakarindi ta muciari ona Joy angirutaniria ngikihura gacomo maeni ndui gacomo kendake ruhirwa wototia pa ni uri warora Jomo Cruise mwiri waini ndura hindi ciothe gakona tukubia karindia gagikagia wototio uta mwana kaniri kalona rira kareciria muno oi ugaceme urugame thutha wako hindi ria geciritie piu kena tu stress one ni gaikagia kawototia kaundu haho ati uguja ali muiritu gekiria ate tubara ine hari muhiki ungi mani etagwo Ciku wona Ciku ni ungerire na ngoro yaku ni ukumuhura umuhote no nake aheti uguo akunyite uguo akunyite area ici akunyite uguo kadenge agatigithũkanio nake nĩ mũciari agatigithwa anyitite kadenge itagwo John akanyita John iko anyitire John akanyita John bara maroite makarwa na John ngona biũ ni ahotire tondu riu Ciku arahurwe humbirite o tumaitho no mundu humbiraga o wirire tu uthio uhurwo kuu kungi Ciku akahurwo ngundi cia mbaru na makofi ma mutwe ni humbirite ka uthio guo Ciku ri meni akinyita John uguo Mwana kumuhaka uguo moko John oyagwo iguru akaranga thi na twaro agitwo na iguru guo akahana ni eguikurukio eventually ri John akigũithio rĩu rĩu bara rĩu stage ciria cia muthia agicunjurio ndona brutality teria nderoragira hindi ndoyo ngigwo nyititwo umenye ngigwo nyititwo ri hari ndungithiururuka uria onaga kunia ithe kandere yaugaga no ehure itingi mari na twametigerete yeta omiceki miceki twahorera irio no
afu ni umenye ndakihuragwo ni ndui nginya ndeite ndahuragwo ni hi nginya cia fai okay diari sawa kibara no ni miaka ndikwira ni ndaruire ngithi form 4 ni rio rika ria kwa ria kwetwo ria kinya ndathomire ndi munini riu turi itire kandi ni yahuraga andu othe uguo ni ndi out of question ni no nginya ngihura twahorereirio ni ibo no muhiki ungi amenyitire uguo fulana na hathutha akimithiururukia nona kurera rĩera-inĩ ũguo irerete na kũu nona kana ũkanyita go ũgagathiũrũkia ũgacoka karekio kona gakĩreba nĩguo mani yanyitirwo yathiũrũrũkirio maita matatũ ĩkĩrekanio ĩgĩthiĩ kĩgwa deski-inĩ kiuga atĩrĩrĩ kĩronda gĩakwa kĩa mũgongo rĩu rĩ andũ othe makiuga atĩrĩ ona no ndĩmũhũre onita nĩ ndarĩ guoya rĩ andũ othe makiuga ona no ndĩmũhũre rĩu niĩ ngirĩrĩo rĩ mũingĩ ũmwe akĩnjũria atĩrĩ Patrick we no ũmũhũre ngĩkira ngiuga no ndĩmũhũre nĩoke na ngĩkũnja tũkundi ikiuga ni ndigũcoka kwenda mbara ngĩmenya wathĩ harĩ iti othe no ndĩhũrĩre kĩhĩ kĩmwe kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ no ndĩmĩonaga nĩ ndĩmĩraga we no ngũhũre no rĩu thutha ũcio ndagĩcokire ngĩkĩhota gũkĩhũra ihĩ ingĩ nyingĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ũkĩgĩa karũhĩri ka ihĩ ũngĩhũrĩra ihĩ ingĩhũrahũra tondũ ngĩnjiarĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa korwo nĩ ũrahũrirwo nĩ ũcio rĩ ani no ndĩmũhũre rĩ ũguo niĩ no ngũhũre wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Lea wa mama ndageithĩka Lea auga ngũgeithie mũno agithĩ nĩ mũndũ gĩtwo Mary Mwangi Imesalimika agithĩ nĩ John Baptist agithĩ nĩ Jogu Jamba ya Nyandarua ndageithĩka mũno Jogu agithĩ nĩ mũndũ gĩtwo Alice Deuri agithĩ nĩ mũndũ gĩtwo Jedida Wangui na roiga atĩrĩrĩ kwao nĩ rĩtĩtĩ nĩ na kũrĩa kwa Esther wa Kairũ agithĩ nĩ Tabitha Wamboi John Gĩcũkĩ aroiga kũrĩa gwĩtagwo Masto Manyĩrĩ nginya Nyĩrĩ kũrĩ Masto nĩ kũrĩ Masto Nyĩrĩ no matiũĩkaine Masto makoo makĩmaanisha kĩ ndũĩ nĩ kũrĩa mũthũngũ aigaga indo ciake mari masto ma mũthũngũ ilikuwa masto ya mzungu ndimenya nĩ kĩnyona kũndũ kũingĩ kwetwo masto nĩ taradi nĩ takaradi nĩ toguo okay no agithĩ nĩ Paul Kamau ndageithĩka mũno Paul auga ngũgeithia koragwo kũrĩa gwĩtagwo Isli agithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru Karori wamsalimia imesalimika sana auga ũgeithĩke kuma kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ Drago Drago niko Drago nĩ kĩrĩa nĩ kũrĩa kwao Denmark nĩ arathire Drago akoragwo Drago rĩrĩa ndarĩ kuo ndamũtigĩte kĩrĩa Copenhagen Copenhagen nĩ taũni nene nĩ ta tuge kwa mũhiano atĩrĩrĩ Nairobi Nairobi na Gĩthũrai Nairobi thĩinĩ within Nairobi rĩ gũtigĩ na taũni ciakuo say Ngara okay say Muthaiga Ruiru Kiambu ũguo rĩu Copenhagen nĩ taũni rĩ rĩu ndĩkĩrĩ na matũra just within the town nĩ ndanyita nĩ wageithio nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Kagonye na tũmahe pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩragwa wa Icahĩ Kĩragwa wa Icahĩ nĩ my immediate neighbor nona harĩa haitũ kĩanda ukuhituka kwa muthuri witagwo wa Hari uhituke kwa muthuri witagwo Fuafua rĩtwa rĩa biũ witagwo Fuafua uragithekio ndi na ũhoro uhituke kwa wa Hari uhituke kwa Fuafua ũgĩgũkinya kwa wa Icahĩ kwanyu kũrĩa kĩanda ndonire tarĩ rũĩ hau ũkũringa rũĩ aca ũrĩa mwena enduona harĩa mwaikũrũkire mũgĩkinya harĩa kĩanda mũkĩhũra 90 degrees sharp corner hau nĩ hongorano yambĩrĩirie gatũra gaitũ gakorwo keigĩte kario gaiki hatirĩ neighbors tũrĩ o ithuiki tondũ mwena ũyũ nĩ rũĩ na mwena ũngĩ gũtirĩ mĩciĩ so rĩu ũrĩ haha haitũ rĩu ithe tũtigĩkoragwo twakĩte linear settlement rĩu mũgũnda wa mbere raini ng'ũndũ icokete na thutha wa manyũmba oneho wona waingĩrĩra gwake irũ rĩ ũkũrũga gwa Kamiri
Kamiri ukwambia na gwa Kamiri Kamiri nake nĩguo biũ nĩguo etagwo ikari ati uthi kwa Wahari uthi kwa Fuafua riu uthi kwa Waichahi ucio no okuite riu ucio nĩ ithe riu uri okuite ni sani yake no ithe ni ahurukire rĩrĩa ari muthuri mukuru wari mwega muno riu uri ohurukite ri etagwo Kiragu wa Waichahi na mũrũwe wa muthuri ucio na aturite ari kansũra gũkũ Isiri uguti muthuri ugukiriga ni mai ni ari Kanjũra gũkũ Isiri ari Kanjũra wa Isiri miaka yo iragithira thirite uguo ni muthuri ukirio muthuri mundu tekuriga ni mai immediate neighbor riu akiuma kwao ri ugakiingira gwitu riu ni arahurukire guciahurukire I think on last Sunday rĩngĩ riu akihuruka tukamuhurukia muthenya wa Wednesday na agathikwo riu ku muciĩ gwitu Kagonye so Wednesday ni gakiguthuka mathiko no ni gagiuka tona mu mathiko thiko icio matiragicererwo muno so muthuri ucio ni agitutigite family yo yothe Waichahiri na andu aria magiciaranirwo ni aingi muno na magicokwo ni thayo ni ahuruke ho na no andu akagonyeri tutigakinyitanira riu muthenya ucio wa Wednesday ogathiko Wednesday ya wiki okay ageithio ni Stanley Wachira ndageithika muno Stanley ageithio ni mundu gwitwo wa Kamano ndageithika ageithio ni dereva witagwo Kariuki Njire dereva ucio ena ngari KDG 017B ekirite ceceni hakuhi nawe kule matura magiugio ndageithika muno kuma Giugio ageithio ni Mwangangi Musili kumbira ngukethie ndaketheka muno ageithio muno ni mundu ungi witagwo riri Sharon mtoto wa mama kutoka kule Embu na mundu witwa Wanjiru wa Rushu alita riri kwao ri matikuria wega kuria Efurore niki kuria kwina githurano igutie na ithurano igire cia MCA by election itirashika tondu Rigathi wa Gachagua ndanaikia mundu campaign itirashika watu tirabe ni amararugama amuko ko turuthi fumani ari kuo ri riu ni ungiraigua mbwembwe tungiraigua rugano arageithio ni mundu witwa Wanjiru wa Mary Maria nimesalimika sana Mary Maria arajira guithia kuma matura mariri Qatar ni Qatar hapana Jeddah Saudi ajira guithia na mundu gwitwo Makadam Sinyaga watu wanasema ni kusalimu nami nimesalimika hapo sawa alitandeka aya nikakutukire gai atige inya muthuri hakiri ciakwa na itarakiona niwe nani niwe nekiria ne kumenyera kiria ne kumenyera riri ukera ukera ndiabetia kumenyera ndiabetia ni urakoretwo wambia kumenyera na ni mukwendwo mundu rithia akera akona skill hidio nini ndokire ndai kuhura ndari hakuhi kuhura heshimiwa maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ erĩ arĩa nĩ hamwe na mũgendi ũmwe gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mlima Kiu thĩinĩ wa kaunti ya Makueni. Ngari ĩmwe kũmundio mwaki kũrũmĩrĩra njũkanĩrĩro gatagatĩ ka mĩaho ĩrĩ ya gĩũteti kaunti-inĩ ya Gĩthii. Tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka tharĩko iria cikoretwo igĩtũngio mĩcemanio ya mwaho wa mũng'ethanĩro na makĩria hĩndĩ ya mĩcemanio ya gĩũteti. Amacira mangĩ maingĩ mekũinoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Chef Munga. Mone Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi na 020-277-6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra Cooperative Bank. We are you. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee
na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nilikuwa nakumbuka Shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii Shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Asiri tuna ndeka igiri mbere ya thaa imwe hwaini thino ndeka ici igiri. Ni wega tukuririkania ati ica ikuhi ni twirigite promotion ikoretwo iri nene muno iria yetagwo Shikisha Form na Senator. Ndiukane kumeririkana ahotani makiria ma 5 ni makorirwo makihotana o umwe wao ciringi milioni 1 na toguo wika ruhiri rwa ikundi cia muingi cia tumia cia mbeu njithi igikorwo ikiguneka na tabarira itiganite gatagate ka iria cingiririkane kana njega na irathie na mbere ni teria itagwo ya mbeu njithi iria itagwo Green Thumbs, a community based organization Nakuru. Iyo ni ya kurithia thamaki. Ni kuri nengi ya tumia iria mathondekaga mathabuni itagwo Anybody Can, community based organization ikuria Gicũa-inĩ. Na toyo ika ona nginyagia tabarira cia mai kuri muingi gatagate imwe ciri kuria gwitagwo Mumias, ingi cia mai ciri kuria gwitagwo Siaya gatagate ka matura mangi ta Nyamira. Toguo wika ni kuri na tabarira ingi cia tumia cia kurithia ngũkũ iria cietagwo She's More Women Empowerment Group. Icio cikoragwo kuria matura-inĩ ma Gicũa-inĩ. No kuri nengi ona iguku Nairobi iria yakorirwo gitwara mai kuri aikaria kuria gwitagwo Huruma etagwo Furaha Community project guku kia matawa. Iyo ni gatagate ga project ingi nyingi iria ciambiriirio hindi ya campaign ya Shikisha Form na Senator. Riu tugagikwira ati kinyuo gia Senator ni gicokereirie na riu gicokereirie gikuririkania uhoro wigie tuzidi kuinua na Senator. Uguo ni kuga ati hindi ciothe riria totwe gukenerera kinyuo gia Senator wale hothe tungikorwo riu niturikoragwo na mweke wa kwihotanira iheo nyingi iria cikinyete nginyagia ciringi milioni 30. Ni uhoro munene ma thini wa kindu gigwitwo promotion ya tuzidi kuinuana na Senator. Ni tondu hindi ciothe kwina Kenya megukorwo makihotanira irundo cia mbeca cia ngiri magana cia ciringi nginyagia mamilioni ma mbeca. Icio ciothe ni hindi tugukenerera kinyuo gĩa Senator. O kiria giothe gikorwo thurite githere kana ona kiire regular kana ona iria itagwo dark one, ciothe tugikenera turauga ati tuzidi kuinuana na Senator Senator ni raha ya Kenya ingi mweke wa kuihotanira mamilioni ma mbeca undu umwe na kuhotanira andu itura ria nyu mbeca icio kugerera promotion iretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndugatigwo na thutha. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Mawatho na mikana kuhuthika. Asiri thaa imwe hwaini nirikitie kwihanda no gatukiri no ndungi ndirona ndungi no Mark George turathi na mbere kumuikiria kura. And he's one of the nominees. Yes. Kindu gigwitwo is it Angaza Awards. No guthi haria Facebook page ni yakwa DJ Mark George ni gukora link hau. Wakora link hau ame click ni guthi handu handikitwo DJ of the Year 2026 Inoro TV DJ Mark George. Ni muthenya ni muthenya wa Saturday ngakorwo handu hetagwo Jambo Grill Thika Road. We will definitely come. Jambo Grill opposite Garden City Mall. All right. Ngoma mpaka asubuhi wewe. Nani mwingine? Wewe. Athikiririo gitigwo na wega tugacemania rucungaia tukinyaniria njeta ukarubu mukurino. Wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Nani njitagwo Njuguna wa Wairimu. Riu tukuigua mohoro na njira ndaya tugomane muthenya wa rucio. Bye bye. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Andu eri aria ni hamwe na mugendi umwe ni makuire mutino-ini wa barabara mwena wa Mlima Kiu kaunti-ini ya Makueni. Ngari imwe kumudio mwaki kurumirira njukaniriro gatagati ka miaho iri ya kiuteti kaunti-ini ya Githii na tabarira-ini ya utauku muthi tukumurika thariko iria cikoretwo igitungio micemanio ya kiuteti ya mwaho wa mung'ethaniro. Na huyo mtu amezoea kushika
kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Watu ya Bomet mtapitia wapi kama hakuna barabara ya kwenda Singapore? Watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Yarari magaka mugudaini gake a kitchen garden hauja na harari na kawaya gathi tima karamu nyitire no honeke kihoto. Who is responsible for the death of our brother? Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na hii chanjo, lakini tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba hii chanjo ni salama. Tunaenda karibu kilomita 150 mahali tufika mahali shule iko ya watoto. Sasa hizo watoto wako kwa shule tunahangaika zaidi sana. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Mũgendi ũmwe mũtumia hamwe na ndereba wa ngari ya gũkua agendi nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mũrima Kiu hakuhĩ na taũni ya Salama barabara-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ mwena wa Mombasa kaunti-inĩ ya Makueni. Ngari ĩyo ĩgũthanire na turera kũrĩa mũgendi ũngĩ mũndũrũme atigirwo na nguraro njũru ĩndĩ egũthũkio thibitarĩ kũrĩa arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. Na kũrerĩkana mũtumia ũcio ũkuire araumĩte bũrũri-inĩ wa Belgium, kũrĩa nake mũndũrũme ũrĩa ũgurarire araumĩte bũrũri-inĩ wa Portugal na marakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kũrĩa megũthiaga mwena wa Mombasa. Tũgĩtigana na icio, ngari ĩmwe nĩ ĩmundirie mwaki mwena wa Kĩroka kaunti-inĩ ya Gĩthii thutha wa nyanake cia mĩahũ ĩrĩ ngũrani ya kĩũteti gũkanĩrĩra hĩndĩ ya icera rĩa atongoria mũng'ethanĩro kaunti-inĩ ĩyo. Na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Jathani Kamau aratarĩria, atongoria acio nĩ mekinyire mwena ũcio kwambĩka icera rĩao rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ithatũ cia Kisii, Nyanza, kuha mũingĩ ũkamanyita mbaru nĩguo makahota kũhamũrithia President William Ruto kuma ũtongoria-inĩ. Wagagu nĩ ũgũmĩire taũni ya Kĩroka ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thutha wa ikundi cia nyanake cia gavana wa Gĩthii Simbarati na mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i kũng'ethanĩra na njĩra nene. Aende asiende? Hata nyinyi mumeamua? Nĩ twĩcũngĩire mĩhang'o ya oro mũthenya kũrũgama kũrĩa ngari ĩmwe icinirwo mũkĩra-inĩ wa barabara gũkũ mahiga magĩikio kuma kona ciothe. Maya mahianĩkĩte gũkũ atongoria mũng'ethanĩro nĩo Matiang'i, Rigathi Gachagua wa DCP, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Front nĩwe Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya gatagatĩ ka atongoria angĩ marĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ cia Gĩthii na Nyamira. Mũthabara wa atongoria acio wambĩrĩirie taũni-inĩ ya Mulot kaunti-inĩ ya Bomet kũrĩa atongoria mokĩrĩire mũgathe William Ruto nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ atiganĩirie rũrĩrĩ rwa Kalenjin. Si hatuna shida na jamii ya Wakalenjin. Shida ya Wakenya ni mtu mmoja anaitwa William Ruto. Hapa iko barabara. Sasa yeye anasema mtaenda Singapore. Watu ya Bomet mtapitia wapi kama hakuna barabara ya kwenda Singapore? Majani chai bei yenu imezorota kwa sababu William Ruto ameenda akaingilia kundi inaitwa Janjaweed kuingilia mambo ya Sudan. Mtu serikali ya Khartoum wakasema majani chai ya Kenya hatutanunua. Ndio naona bei inazorota. Thutha ũcio nĩ macokire mathiĩ mwena wa Ekerenyo kaunti-inĩ ya Nyamira kũrĩa Matiang'i amũrirwo ta mũtongoria na mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gĩthii. Tunataka kuunda serikali ambayo inaangalia maslahi ya mwananchi. Hii serikali ambayo sisi tunapanga na sisi tumekubaliana na viongozi sisi wote. Mkitupatia nafasi mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, hiyo maneno itakwisha. Wametoa linda mama, wameleta kitu inaitwa sho. Inafanya kazi kweli jamani? Iende siende? Atongoria nĩ macokete magokĩrĩra thirikari ya Ruto kumana na mĩcemanio ya atongoria mũng'ethanĩro kũharaganio nĩ birithi na ikundi cia nyanake. Morĩtie mũingĩ mũno mbeũ njĩthĩ kuoya kura nĩgetha gũkainũkia Ruto na thiriti yake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Hatuna jawabu. We have no choice because the country wants us to work together so that we can save this country. Na huyu Ruto amezoea kushikashika sisi na kuharibu mikutano. Atongoria nĩ matanyĩtwo gũgathiĩ na mbere na icera rĩu mũthenya wa rũciũ na matirihe gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribatara Inoro FM, njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa tũkũrora na ũrĩkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na gũtharario kwa mĩcemanio ya kĩũteti ya atongoria a mũng'ethanĩro no gũthiĩte na mbere na gũtumũra njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria mohũ wa thirikari na aruna a mwena wa mũng'ethanĩro. Na atongoria mũng'ethanĩro makoretwo makĩorota thirikari nĩ ũndũ wa kũhũthĩra maabitha borithi hamwe na mbatũni cia nyanake
gutumura githagathago micemani-inĩ yao ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ndĩkuruhanĩte na njĩra oro yothe na tharĩko iria cikoretwo igĩtũngio mũng'ethanĩro. Na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Gĩthui wa Irimũ aratarĩria, Akenya rĩu matigĩtwo na ciũria nyingĩ makĩrigwo no ũcio ũkoretwo ũgĩthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro angĩkorwo ti thirikari. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Nyeri Cathedral, PCA Mwiki, AIPCA Kigumo, Kariubangi North na ACK Wetima nĩ kumwe gwa kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua atũngĩtio ciĩko cia gũthararĩrio mĩcemanio. Ũyũ arĩ ũmwe wa ang'ethanĩri a thirikari arĩa makoretwo magĩtũngio gĩthagathago ta gĩkĩ guothe bũrũri-inĩ. These people came with a police vehicle, GKB 765X, and another one from Marawa police station that ferried goons and police officers from Murang'a. Othe morotete thirikari nĩ kũhũthĩra maofitha a borithi hamwe na nyanake kũrehe ithagathago ici. Hii mambo hii kiburi ya kupiga watu goons na polisi na hii watu wamekataa. I have never imagined that in a country we have been independent for over 6 decades. At an international airport, Kisumu, you would actually position thugs to wait for members of parliament. No one has a right kuja hapa akudhulumu na akuumize na atupe tear gas ndani ya kanisa. Ica-inĩ ikuhĩ mũmbunge Babu Owino na Senator Edwin Sifuna onao marekorire magĩthararĩrio mĩcemanio. Yesterday, the PS for Interior, Raymond Omolo, is the one who sponsored goons to even access Kisumu International Airport, waiting for Babu Owino and Edwin Sifuna, and to be involved in clashes. They didn't want us to go to Kakamega. Nayo thirikari ĩtongoretio nĩ President Ruto ĩkoretwo ĩkĩyeheria ciĩko-inĩ ici na gũciĩkũmithia. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Na ica-inĩ ikuhĩ makĩria, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen arekĩra mũkonde atĩ kwaya gũkorwo na ateti a mũng'ethanĩro marethararĩria mĩcemanio nĩguo gũcambithia thirikari, akiuga imwe cia tear gas iria irahũthĩka ciarigirie moko-inĩ ma Akenya thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z na iria ingĩ ikaneanwo kũrĩ mũingĩ nĩ maofitha a borithi. Tear gas canisters are in the wrong hands of civilians. Some were told the ones that are not detonated during riots, we are told there are some civilians who keep them, but also it is very clear that somebody somewhere is giving out tear gas canisters to the wrong people. Wĩra wa kũrangĩra andũ na indo ciao nĩ wa thirikari, ũguo Akenya matanyĩte handũ ha onayo kuorotana ĩbataire gũkorwo ĩgĩthuthuria ciĩko ici na gũciĩrũgamia. Handũ-inĩ ha Inooro FM, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui wa Wairimũ. Na o toguo ũkũiguĩte Akenya aingĩ matigĩtwo na ciũria nyingĩ makĩrigwo hihi angĩkorwo thirikari nĩ ĩraigua ti ĩkoretwo ĩgĩkuruhana na ũhoro wa tharĩko ici ikoretwo igĩtũngio atongoria mũng'ethanĩro, hihi no ũkoretwo ũgĩthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Nĩtuonete atongoria acio makĩhũrwo na tear gas na nginya ona gũkahũrwo marithathi. Nĩtuonire na kũrĩa Wĩtima, kanitha wa Wĩtima, nginya ngari ikĩhũrwo marithathi. Hihi no ũcio, na nĩtũĩ kũringana na mawatho ma kĩũteti thirikari nĩyo ĩkoragwo na monopoly ya violence. Angĩkorwo thirikari tiyo rĩ, nĩ kũrĩ andũ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na tharĩko icio, kana thirikari ĩikarĩte tiyo ĩraruta wĩra ũcio, no ĩikarĩte handũ ĩcokanĩirie moko ĩna gacoda na gakwini keki ĩkeroragĩra ũrĩa gũrathiĩ na mbere, ĩkauga reke mone ũguo. Ngwĩciria mbica ti njega na nona nĩtũraihĩrĩirie mũno, ithurano itirĩ hakuhĩ ũguo mũno. Tũngĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ na mbere ũguo, ngwĩciria bũrũri ũyũ no ũthiĩ ũguo ũreme gũikarĩka. Noguo thirikari nĩ kwenda up their game, reke tũtige kuona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere. Mũndũ wothe ũreka ihĩtia kũnera gũthararia mĩcemanio ta ĩyo, ũhoro wa kũigua tear gas atĩ cirĩ moko-inĩ ma civilian, ndiraigua maũndũ ta macio, mĩcinga nginya AK47 atĩ ĩrarathũkio, no gwatuĩka ti maabitha a borithi na ti andũ moĩkaine nĩ thirikari, then ũigĩrĩrĩki ũrĩ o moko-inĩ manyu thirikari kũmenya nĩ aya, tũtirauga nĩ anyu no nĩ a, nĩ mamenyeke nĩgetha matacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Na angĩkorwo we nĩ ũkoretwo ũkĩũria ciũria cia no ũkoretwo ũgĩtharĩkĩra mĩcemanio ya thirikari, nĩtũkũhe mweke kũheana mawoni maku na ona mendekithia maku nĩgetha tondũ tingĩenda kuona maũndũ ta macio magĩthiĩ na mbere. Nĩwonire na kũrĩa Gĩtengera gũgĩkua mũndũ ũmwe, mũthĩ no igua nĩ gwacinwo ngari, kũrĩa kũngĩ no igua ningĩ na gũkũ Western ningĩ nĩ kũrakuire mũndũ ũmwe. Maũndũ macio ndigwĩciria nĩ maũndũ mega na bũrũri ũyũ witũ. Tũgĩtigana na icio,
kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ yũkĩtie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa rũhonge rwa reri ũrĩa ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe mwena wa Shimanzi mũciĩ-inĩ wa Mombasa, na maabitha EACC maugĩte mũgũnda ũcio wa mũigana wa ciringi mirioni 175 ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20, makiuga thutha wa rũhonge rwa reri kwambĩka cira igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2015 igoti nĩ rĩathanĩte mũgũnda ũcio ũcokio kũrĩ rũhonge rwa reri. Mwandĩki Francis Madi nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Shimanzi gũkũ Mombasa, rũhonge rũrũ rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruo EACC rugĩte nĩ rũiyũkĩtie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. My name is David Thor, Director Legal Services at the Ethics and Corruption Commission. Hii ni ardhi ya Kenya Railways ambayo ilikuwa imetengwa kwa utumizi ya Kenya Railways na iliwahi kunyakuliwa na mtu na akauzia watu wengine, na watu wamejenga mosque na wengine wamejenga vibanda. Zile vibanda pale watu wanakodisha kwa Kenya Railways, lakini kuna jamaa hako na title ya hiyo shamba, ingawa matumizi bado ni ya Kenya Railways, lakini mwenye kumiliki shamba ni mtu mwingine tofauti. EACC yugĩte mũgũnda ũyũ wa mũigana wa ciringi mirioni 175 ũkoretwo wĩgwatĩirwo gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 20, akiuga thutha rũhonge rwa reri kwambĩka cira igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2015 itua rĩa igoti nĩ rĩonanĩtie mũgũnda ũyũ nĩ wa rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya Railways na tume ya kupambana na ufisadi waliwahi kwenda kotini, na hivi majuzi tukapata uamuzi wa koti ikarejesha ili shamba sikuje kwa Kenya Railways kama ilivyopangwa zamani. EACC ithiĩte na mbere na kuuga no yũkĩtie mũgũnda ũngĩ mwena wa Chuda, mũgũnda wa mũigana wa ciringi mirioni 91 ũrĩa ũkoretwo ũigĩtwo kĩheri-inĩ nĩ ũndũ wa waki wa barabara. We have also recovered other parcels of land which are not within here, which were part of a road reserve in the Chuda area. We have recovered 4 parcels of land which are valued at around 91 million Kenya shillings. So in total within this short period we have recovered parcels of land which are worth 281 million Kenya shillings. EACC ithiĩte na mbere na kuuga nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũthuthuria nĩguo kũhithũkia mĩgũnda o yothe ĩgwatĩirwo mũgarũ wa watho, hamwe na kũruta mũkana mũhiũ wa kuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno. We like to say that Kenya Railways has been very proactive in defending and making sure that the railway property vested by the public remains the property of the public through Kenya Railways. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩhotomete kuma mwena wa Kilgoris gũthiĩ Logorian kaunti-inĩ ya Narok thutha wa ndaraca ya Murgor gũtuĩka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mwena ũcio. Ndaraca ĩyo ĩrĩa yakirwo nĩ Mũngeretha ĩkoretwo ĩrĩ ya bata mũno kuona nĩyo ĩteithagia andũ kũringa kuma mwena wa Kilgoris gũthiĩ matũũra ma Logorian, Angata, Barakoi nginyagia Kĩhancha kaunti-inĩ ya Migori. Na ta ũrĩa Wanyoike wa Mbũgu aratarĩria, aikari mwena ũcio nĩ mathingatĩte thirikari ĩmathondekere ndaraca ĩyo nĩguo mĩthiĩre yawe hũthahũthe, makiuga maracũngĩrĩrwo gũthiũrũrũka kũndũ kũraya. James Tikani ũrĩa nĩ ndereba wa rori augĩte rĩu marathiũrũrũka nginya kaunti-inĩ ya Migori nĩguo maingĩre taũni-inĩ ya Logorian nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno gũtuĩka. Hii barabara yote tunategemea kupita hata na malori tukienda kufanya kazi, lakini sasa kumekatika na hii njia sasa hakuna njia nyingine unaweza kupita, inabidi uzunguke Migori ndio ufike Logorian. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali watusaidie kutengeneza hii barabara ili tuweze kuwa na shughuli zetu. Hata kama kuna mgonjwa upande hii sasa kuna vile anaweza kufika hospitali, ni ngumu sana. Aikari makiuga matirĩ mona ũndũ ta ũyũ kuona maĩ mwena ũyũ nĩ maingĩ mũno. Samson Kanasa, chairman ya Losendu bodaboda. Sasa saa hii tumeona kwamba tumehangaika zaidi kwa hii daraja ya Mogor. Saa hii tumehangaika zaidi, maji ilikuja imefunja kiwango yake ya daraja. Sasa saa hii tumeona hakuna mahali tutapita. Kama sisi watu wa bodaboda tunahangaika zaidi, maana sasa saa hii leo ni siku ya watoto kukuja half term. Saa hii tunazunguka zaidi sana, tunaenda karibu kilomita 150 mahali tufika mahali shule iko ya watoto. Sasa saa hii watoto wanahangaika, watoto kwa shule tunahangaika zaidi sana. Makiuga ndaraca ĩno nĩ ya tene kuona yakirwo mwaka wa 1937 nĩ Mũngeretha, ĩndĩ ndĩkoretwo ĩkĩrorwo na gũthondekererwo kũrĩa ĩrĩ na thĩna, na rĩu ona ciana iria igũthiaga rũtha rũnini nĩ
ihutirio ni undu uyu. Daraja imevunjika, hatuna namna ya kupita, usafiri imekwama, watoto wa shule walikuwa wanakuja half term, hatuna njia. So kwa kilio chetu tunaomba serikali mtukumbuke, hata sisi wanaofanya biashara na kwenda kazi zetu imelazimika leo hatuwezi fanya kazi, hatuwezi enda biashara, hatuwezi enda ofisini, tumebaki barabarani. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu akihoya muingi wa Narok okorwo na wigiririki makiria rutu aria mari rutha kuona mbura ni nene mwena uyu na riria kwaura Narok kundu kuingi ni kuthukangagio ni mbura. Uchunge watoto sana kwa sababu hizi streams ndogo tunaambiwa kutakuwa na mvua, na eneo hii ikinyesha muwe waangalifu watoto wadogo wasiende karibu na hizi mto ndogo. Jambo la pili ni kwamba tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wamekuja half term na wamerudi kwa mashule, na muangalia kabisa kwa sababu hii mvua vile wanasema inazanyesha, mvua kidogo inanyesha lakini mito inakuwa na maji mingi, na hatungependa kusikia kuna watoto wamepata shida. Hata nyinyi wazazi muhakikishe ya kwamba mnaangalia watoto wetu wasipate shida. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Andu a family ya abitha wa ruhonge rwa DCI oikaine ta James Muiruri wa Mburu uria wakuire muthe wa Jumamothi ya kiumia githiru ukirikana akuire thutha wa kumithio ni waya ya thitima. Riu maugite ni marenda kihoto githingatwo na maumirira ma uthuthuria wa miri ya andu akuo uria utabanirio umuthi monanitie abitha ucio akuire thutha wa kumithio ni thitima. Indi andu a family yake maugite kuri na ciuria nyingi irigiceirie gikuo kia mwendwa wao. Mwanikito wa Shuka wa Kiari ari na uhoro ucio makiria. Mugundaini uyu uria uri hakuhi na nyumba ya James Mburu abitha wa DCI Ngong'o niguo urerikana ari magira nyeni ciake muthi wa Jumamothi hwaini, na thutha wa ndagika nini mbui mwetu noyo yacokire kuiguika na aria mekinyirie ho magikora akomete thi, na haha makioya ikinya ria kumuguthukia thibitari-ini wa Ngong'o. Mimi venye pia nilikuja haraka kurespond kushika hivi nikapigwa shock. Kupigwa shock mimi nikasema hapana, nikamwambia iteni hawa watu yara ari magaka mugundaini gake a kitchen garden hauja na harari na kawaya ga thitima karakarugiri karamunyitire. Kurerikana Mburu agikinyio thibitari-ini ari mukuo, na umuthi riboti ya uthuthuria wa miri yonania akuire kumana na kumithio ni thitima, ndeto iria family yake yonanitie kwaga kuiganira nayo. There are some questions to inacio. Undu wa mbere ni twaremwo ni ku place the deceased in exact precise contact ya the scene of accident. Ni kwa corona a lot of questions in regards to how exactly to prove that ariho, tondu electrocution has not been very well proven even with the experts. Undu wa keri ni gwakorwo kwina questions regarding how the scene of crime nayo yakorirwo managed and handled. Kwina a lot of interference and it was not properly secured. Uthuthuria wa ruhonge rwa utambia wa thitima KPLC maugite thitima ino iratambitio na njira ya ngungo. Who reconnected this electricity, and if it were done, who authorized it? Nigetha tukorwo tukimenya riri thitima ici ciguo legally, illegally, and who exactly is responsible for that kind of illegal connection. Ni kumana na uguo riu family ino irenda kihoto kia Mburu kirumirirwo. Turori atiriri no honeke kihoto. Who is responsible for the death of our brother? We want all the concerned bodies mwashokie shuria mwena wao, we get a conclusive report so that we can be able to proceed na uhurukia my brother na tumenye kihoto giake na mutumia wake na ciana ciake na aria mamwendete nikioneka. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'o Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Muingi na muno makiria atumia na airetu ni mathingatitwo metikire kuheo njanjo ya kumagitira kumana na kansa ya muromo wa nyungu ya uciari. Niretana rikitio ni murugamiriri munene wa ngwataniro ya arigitani gikiro gia clinical officers guku bururi-ini Moses Matole akiuria andu mateanire riboti iria ugite ni cia maheni iria ikoretwo igitheremia ati njanjo yo ni icungagirira mathina kuri aria maheo. Ekorage mwena wothe ya kaunti-ini ya Nyeri hindi ya motungata ma urigitani matari marihi ta uria Theuri wa Mbogo aratariria. Ni hindi ya urigitani utari marihi ugitongorio ni ngwataniro ya maabitha a kliniki guku bururi-ini unyitaniri na itinga aria macaniriria-ini hamwe na anyititemi angi. President wa arigitani aya bururi-ini niwe Moses Matore arathingata airetu gwitikira njanjo ya HPV niguo kuhitana na kansa ya njira ya uciari, hamwe na uguo akiuria muingi guteneria riboti iria augite ni cia maheni cia kuga ati njanjo ino ni ugwati. Wananchi wa hapo Othaya na across the country kuhakikisha ya kwamba wanatembelea
kutembelea hospitali ili wawe watapata hii chanjo. Ina move to eradicate cervical cancer, which is as per the WHO Cancer Eradication 2030. Hiyo tunajaribu sana kuhimiza wananchi, haswa kwa wasichana wa miaka 10 mpaka 18. Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na hii chanjo, lakini tunataka kuhakikishia wananchi ya kwamba hii chanjo ni salama. Oho Matore akiuga hari bata wa andu kwiyumiragia hindi ya kambita ici niguo kuhitana na kwambatira kwa mirimu iria itagwatanagio kuona kaingĩ ndionanagia dalili. Tumeona ya kwamba kuna magonjwa ambayo hayakuji na dalili, lakini katika zile takwimu ambazo ziko, haya magonjwa kwa kimombo yanaitwa non-communicable diseases, ambao ni hypertension, diabetes na pia cancer. Haya sio magonjwa ambukizi. Mweneni wake mũmbunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina agitetera murutire wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza igitongorio ni President William Ruto wa Kenya ni ugacirithia wa ruhonge rwa ugima wa mwiri. Andũ magatete kandi ya SHA ni andũ milioni 29. Tũrũkinya mũndũ ũrĩ mũcire mwandĩkĩre thirikari. Ta rĩu ithuĩ ateti mũrutĩ thia kuna ndũkauga atĩ kandi ndĩraruta wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa macani rĩrĩa-inĩ Paul Machira akiuga urigitani ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra arĩmi amu aingĩ nĩ mekoraga na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Yaitũ aingĩ ao nĩ marĩ mathĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ ma mwĩrĩ marĩa marĩ gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Maũndũ mau nĩ mabataraga marĩhi, arĩmwe magaikara na mathĩna mau mũciĩ tondũ mathiĩ thibitarĩ matarĩ mbeca, rĩmwe nĩ maremagwo gũthondeka. Kũrĩa kũrĩ na heho andũ aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ na makaga handũ mangĩhota gũthiĩ gwetha ũrigitani, no rĩu tũreheirwo ũrigitani to gũkũ thĩinĩ wa macina tukaigua tukenete. Handũ-inĩ Hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Haya, na tondu mothe tutire na mohoro kimurutio tukuingira imwe kwa imwe tabarira-ini ya utaoku. Karibu sana turunge ciĩgiĩ tharĩko iria ikoretwo igĩtongio mĩcemanio ya atongoria mũng'ethanĩro. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utaoku. Alright. Ndeto no igie thariko iria ikoretwo igitongio atongoria a mũng'ethanĩro kana hihi ona ngahiha iria ikoretwo igitumũrwo mĩcemanio-inĩ ya atongoria mũng'ethanĩro ti ndeto ng'eni, nĩ ndeto na tukoretwo tukĩarĩrĩria haha rita rĩngĩ na rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, na tukauga ti mbica njega twĩ ta bũrũri. Ũyũ nĩ bũrũri wĩna democracy, wĩna wĩyathi wa kĩũteti na wĩna wĩyathi wa kwĩyaria, wĩyathi wa gũcemania kana gũtũngana. Maũndũ macio mothe maheanĩtwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. No ũngĩrora nĩ hakoretwo na ka pattern gakoretwo ho, na nĩ njiguaga maita maingĩ na maingĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP former deputy president Rigathĩ wa Gachagua akiuga atharĩkĩirwo maita makĩria ma 20 something times. Na ona we wĩ Mũkenya wa kawaida ũguo tu nĩ ũkũririkana ũguo ũngĩũrio maita marĩa kũrĩa wanona Rigathĩ wa Gachagua agĩtharĩkĩrwo nĩ either batoni cia mĩitũ kana nĩ maabitha a borithi, ndũngĩaga maita ta matano ũguo ũngĩririkana ũguo offhead. Ndũkũririkana kũrĩa Limuru hĩndĩ athiĩte mathiko ma mwanake fulani, kũu nĩkuo kwarĩ na ngero ĩrĩa yarĩ njũru mũno. Tuonaga itĩ gĩbũra igũrũ, tũkĩona ngari igĩthecwo na mĩcuma. Mũmbunge former MP wa kũu Mwathi ndaigua akiuga ona akuirwo orĩire na kũu agĩthianga akĩnyitwo mĩgwate ningĩ akagwathire atĩa, na tũtirĩ twaigua mũndũ ona ũmwe ũnyitĩtwo agaikio ngono agatwarwo igoti-inĩ nĩgetha acirithio. As if that is not enough, tukiona haha Mwiki kanitha-inĩ wa PCA ningĩ makĩwatitimũrwo. Haya, nĩtuonete ningĩ haha Kariũbangi hĩndĩ marathiĩte gũkũngũĩra ũhotani wa MCA wa Kariũbangi North. Haya, ningĩ na haha Gatũndũ ningĩ nĩtuonire maũndũ ta macio makĩhanĩka. Nĩtuonire ningĩ Wĩtima rĩu kwaca nĩyo yakĩrĩ njũru makĩria, nĩ tondũ andũ arĩa mekaga mĩtugo ĩyo monekaga mbica-inĩ cia video mena mĩcinga ya AK47, mĩkebe ya tear gas kũu ĩgĩtoga na ũkona abithaa wa borithi kana mũndũ ũcio wĩhokeirwo mũcinga akĩhũra nginya ngari ciene rithathi magũrũ na icicio na kũrĩa kũngĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, hihi agĩkorwo thirikari serious na ũhoro ũyũ rĩ, twagĩte kũigua kamũndũ kamwe tu kanyitĩtwo gagatwarwo igoti-inĩ kana gagĩtũngio ihera nĩgetha gatuĩke funzo kwa wengine walio na tabia kama hizo ama mienendo kama hiyo. No he kaũndũ kamwe thirikari ĩtarĩ ĩramenya, na
nigukwirite uhoro wa ati thirikari niyo ikona monopoly ya violence tondu ikiri na uhoti wothe ikiri na matharita mothe maria marabatarania uguo ndungithi kubicana na thirikari in terms ya kurehe violence ni ukumira no he kaundu thirikari ireka na ndiramenya atongoria ya mung'ethaniro na ndine nguriganiro ni kugweta uhoro wa mwahoyi riu ningi wa kiama kia ODM kura Gitengera utongoretio ni Sifuna mundu ta Governor Orengo mubunge wa kura Embakasi East Babu Owino na atongoria angi ethi ni tuonire kuria magititimuru Gitengera o hindi no marikia kwariria andu mucemani-ini macokanire hau wega magikirio tear gas makiharagana na macungire ntwacokire kuigua hari mwanake wahurwo rithathi ya mutwe ahurwo rithathi na gukwanga kanuni ngakiumira kuna agikua. Okay, muthenya wa ira hindi ria atongoria o acio a Sifuna marathiana kuria Western uratuika marabeirwo batoni cia nyanake kuria kiharu-ini kia ndege gia Githumo nigetha mahitie makinye hau uguo mamburo. Muthenya wa muthini ngi naigua na kuria kundu gwitwo Githii kuri ngari imundirio mwaki ni tondu niki atongoria mung'ethaniro Dagitari Fred Matiang'i Gachagua Eugene Wamalwa na aria angi ni mathire mari icera ria kuria Kisii Nyanza ria thiku ithatu ukarigwa atiriri andu aya ari atongoria aya tondu no atongoria tondu makiri tau Rigathi wa Gachagua ri thirikari-ini so he was part of the government atongoria marumagirirwo ni andu ti mburi no kiria thirikari ireka ni radicalize a Kenya aria mararumirira atongoria aya kana a Kenya aria marasik alternative government na hindi wa radicalize andu uguo ni ukamenya ati ni gukwena na resistance nene taru kuria Kakamega muthenya wa ira turonire tear gas ya ikio hau Sifuna aramera horia inyamu yo mithime itafangi na gutiri kundu turathi and that's what happened. Andu acio marawithistandire ndogo eyo nginya irahorio na mucemani urathi na mbere. That is radicalization. Andu acio ni kumomia uramomia mitwe na ngoro na kiria kiriumana na radicalization iyo ni kindu thirikari itari hota gucontrol. Ndamathi iria thirikari irahe nyama kugera njira iyo ya kurekereria nyana kesi citirukae guku ciumite maabitha borithi thutha ikuite miuthi na mahiga. Radicalization iyo hari rikinya gaturu kayo thirikari ndihota gwitiria ugwati uria irageria guthondeka riu. Yes, thirikari ni reherani na maundu maya but andu ti akigu andu ni monaga tondu angikorwo ndi na itemi kandi na guoko hari ngahi haicu ikoretwo igitungia atongoria cio tubatie kuigua hari na makinya maratacukio. Thirikari niyo ina mbuto ya borithi niyo ina biraro niyo ina minister wa interior niyo ina PS wa interior niyo ina mahinya mothe mishinga yothe na bomu na nguruneti ciothe cina thirikari. Gutiri mu civilian witikiritio kwigwatira nguruneti kana ona mushinga wa gikiro kia AK47 ndigwiciria mishinga ya gikiro kiu ni itikiritio ginya ni gicunji kia watho kiria kiheanite wiathi wa andu kwigwatira mishinga na njira ya kugata license because that's an assault rifle. So thirikari this is an unsolicited advice. Try to tone down maundu maya angikorwo meguthi na mbere kaundu kau hihi andu mangikorwo me thirikari ni marona ni kega muno ni ga suppress mugambo wa mung'ethaniro kaya gukorwo ndamathi no muraheiria ni kunenehe kinya handu kugera kiu radicalization muremwo ni kumi control. So na tondu kwina wiathi wa andu kuyaria andu gwika micemanio na maundu macio mangi mothe rekei tuthondeke bururi witu no tugie na siasa machua mutongoria gathia karia handu akarikia akainuka ona akaheo gitiri thigari igakorwo cimahete ugitiri nigetha kungigia na batoni ciguka kuingira micemanio teo ni ikunyitwo kana ni gukihurwo na miuthire ya borithi. No horo wa gutuika ati ni turona maabitha borithi
manyitanĩire na batoni ya mito. Mbica ĩyo nĩ njũru mũno, na nĩ ngwenda mũcokie mbica ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti atĩ batoni cia andũ nĩcio rĩu ciagwatĩire mĩcinga nĩcio ikontrolaga bũrũri wa Haiti. No korwo kaũndũ kau kambĩrĩirie oro ũguo kahora mũndũ igĩthiĩ ikĩgĩa hinya na ikĩgĩa na wĩgwatĩri wa matharaita na ũkona nĩ irati covert nginya borithi matiraiguĩka kũu batoni ya andũ arĩa methaĩte mĩcinga na ti andũ trained atĩ gũtuĩka maabitha a borithi nĩ marahota nginya kũhotereria maabitha a borithi arĩa mabatiĩ gũ keep law and order. Haya, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri Steve Mbogua ũcio gũkorwo akĩaria na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa, na no tũkwaranĩria na wananchi Joel Kimani wa Njũgũ na no gũkorwo akĩaranĩria na wananchi kuma kũrĩa mwena wa Moro. Ĩndĩ mbere nene Kenya mbere thome ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna, menye hihi we ũkoretwo ũkĩona ndeto ĩno na njĩra ĩrĩkũ? Hihi thirikari nĩ roya a Kenya tarĩ akĩigua atĩ matirona tharĩko ici nĩ attack yerekeirio kũrĩ atongoria fulani ya mũng'ethanĩro? Nĩkĩ kĩratũma atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaho wa ũrĩa wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũratongoria nĩ Oburu Oginga wathiĩ gwĩka mũcemanio waguo na acio matikĩrĩ thirikari-inĩ thĩiniĩ maingĩrĩtio o mũtũ kidogo, andũ acio matirahũrwo? No Sifuna eka mũcemanio wake Gĩtengera kana Kakamega akahũrwo na tear gas, no na gwatuĩka nĩ oragĩrwo na mũrũgamĩrĩri kana ona mũrũmĩrĩri ũmwe kana ona mũndũ mwĩhĩtũkĩri. You see? Anyway, debate ti yakwa nĩ itũ nawe. Ũtaũku acio marahe raia mĩkebe ya ndogo ya maithori nĩa nyama ikiongo na ũcio ndananjĩra rĩtwa rĩake no kĩũria aroria. Gũtirĩ mũkenya ũkoragwo na tear gas, koguo nĩ thirikari. Ũtaũku nĩ andũ igana makinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũthararia mĩcemanio makanitha-inĩ, mathiko-inĩ etc. Thirikari nĩ kũremwo nĩ wĩra wayo. Hi Jeff Gĩtima kwahanaga Somalia, it was painful. Na wĩra ũcio nĩ andũ a Tutam, Ngai amone. Eto Kamanja kuma Thaya. Haya, ũcio nĩ uge waku na woni waku. Hi Jeff, kaitia gazi yendagio supermarket. Jad from Othaya. Thirikari nĩ kuga nĩ ĩraruta wĩra wa kũhũthĩra mĩkora gũthũkia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro, nĩ tige ciĩgwatio nĩ irũngũ kuma Mweki. Asante sana. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria nyamũkĩrĩte na no ngũthoma ingĩ cigana ũna nĩgetha thutha ũcio gũkinyie kũrĩa kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Kim Joe nĩgetha tũigue a Kenya kũu marauga atĩa. Hi Jeff Moga wa Ithera, niĩ hakwa no menererie thirikari mũno kuona wega President Ruto we mwene eka kampeni ciake na thayũ, nĩkĩ kĩratũma ahũre arĩa angĩ. Nĩ wa Kamanu kuma Kirere. Haya mzee Mwangi Njogo ngũkuonete mzee Mwangi Njogo enda nĩ ngũkuonete handũ ya ndũmĩrĩri yaku kũrĩa yathi. No John Muthoga ho nyina wa thukuma kĩama Thari Gĩthumu, andũ aya nĩ mara nĩ maratũtukania ndũramenya wĩtĩkio. Njĩra njega nĩ marũmĩrĩre arĩa mareka ũguo. Haya, asante sana. Jamba Makuta narauga thirikari ĩrĩ na intelligence nĩ yagĩrĩire kũmenya mothe marahanĩka bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ mahotaga gũthatia mĩbango ya itoi. Ndikuona gĩtũmi kĩa marigwo nĩ ya atharĩkĩri a mĩcemanio. Haya. Na mzee Mwangi Njogo arauga tũmũrĩrie KPLC Nyeri Stima House thitima nĩ ciora, ũguo KPLC kũrĩa Nyeri cokeriai andũ a kũrĩa Othaya na Nyeri handũ ya rũma thitima ciao. Kim Joe ndenda gũkũhe mweke ũyũ nĩgetha ũtũrehere ikari cio kaunti ya Naikuru mwena wa Moro nĩgetha tũigue hihi maoni mao kana nĩ makoretwo makĩona ũguo ithuĩ tũrona, kana hihi ũguo gũkoretwo gũkĩrwo atĩ atongoria ya mũng'ethanĩro nĩ gũratuĩka nĩ marekuĩra mĩkebe yao ya tear gas, atĩ kamũcemanio gathiĩ ũguo makeikĩria magatogerwo makaharagana nĩgetha makuithie thirikari mũrigo ũcio. Karibu sana Kim Joe, reke tũigue mawoni ma aikari a Moro.
Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithera na nĩma ũranyamũkĩra kuma Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na mũno makĩria ũhũthĩri wa nyanake harĩ gũthararia mĩcemanio ya ateti na arĩa kaingĩ nĩ a mũng'ethanĩro. Itegũte mahinda kwenda kwaranĩria na ikaria Moro nĩgetha tũkĩigue mũrũgamo wao. Korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Njĩtagwo Samuel Machera, njikara gũkũ Moro na ndĩ mũteti na nĩndũgamĩrĩire ikundi cia gĩsiasa. Njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ, ndageithia andũ othe a Moro na andũ othe a Kenya arĩa marathikĩrĩria station ya Inooro. Nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, atongoria a kanitha magĩtongorio nĩ Archbishop Ole Sapit nĩ maugĩte thirikari ĩngĩthiĩ na mbere na gũkirĩra nyanake ikĩhũthĩrwo gũthararia mĩcemanio ya ateti angĩ twaya kũrera ikundi cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi we nĩ ũretĩkanĩria na ũhoro ũcio ta Mũkenya? Wa mbere ndĩrenda gũkindĩra ciugo cia Archbishop Ole Sapit hinya atĩ ikundi ici cirarerwo nĩ ateti nĩcio ciĩtagwo goons. Thaa ici no mone ciĩ njega mũno tondũ nĩ iraruta wĩra ũrĩa maramahe, cikahũra andũ, ikaruma andũ, ikamaugĩrĩria. No mamenye anake arĩa mategũkorwo makĩheo wĩra megũkorwo marĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ andũ a Kenya na kũrĩ bũrũri, tondũ nĩo megũtuĩka ici imaramari cia kũhũra andũ na makorwo marĩ andũ oru mũno megũthũkia ũgitĩri wa bũrũri. Na ningĩenda kuga atĩrĩrĩ, hatiagĩrĩirio na hanini kũhũthĩra anake ũhoro ũthia gũthũkia mĩcemanio ya ateti, tondũ anake o mũramahũthĩra rĩ, angĩ marathi makomĩra kana makamumiza inyuĩ. Ngona atĩrĩrĩ, ũrĩa bishop araugire ũhoro wa bio tigano naguo, we weka mũcemanio waku, tigana ũhoro wa gwetha anake moke mathũkie mũcemanio. Ateti a mũng'ethanĩro nĩ makoretwo makĩorota thirikari makiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũma nyanake icio gũthararia mĩcemanio, na hihi nĩ ũrona kũngĩkorwo kũrĩ na atongoria me thirikari-inĩ maragĩkorwo magĩnyita mbaru wanangĩki ũcio kana ngũĩ icio, ta mangĩkorwo magĩgĩtũma rũhonge rwa thirikari rwa gũtuĩria rwa DCI rwage gwĩka ũtuĩria na tuone kĩhoto gĩtingĩoneka. Niĩ wa mbere no njende kuga ta rĩu kũrĩa Wĩtima rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua atharĩkĩirwo, nĩ tuonire andũ mena mĩtĩ ya macembe magitĩrĩtwo nĩ thigari. Rĩu niĩ hau ndũngĩnjĩra atĩ ti thigari ciarĩ na goons. Rĩmwe ũrakora goons ici nĩ cia thirikari tondũ nĩ iragitĩrwo nĩ thigari, na thirikari nĩyo ĩna hinya. Ndigwĩciria opposition no ĩkorwo atĩ ĩna hinya Kenya ũndũ atĩ ĩngĩkorwo andũ magĩkua mĩtĩ ya macembe na ndĩramoria. Rĩu no hoe thirikari na andũ arĩa me thirikari-inĩ marahũthĩra goons kũhũra democracy, mamenye bũrũri witũ nĩ wagĩire na democracy na matigathararie democracy ya Kenya. Na tũgĩgĩtiriha thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga na nĩ tuonete ona minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri agĩkiuga mũng'ethanĩro nĩguo ũkoretwo ũgĩkĩhũra nginyagia na ndogo ya gũita maithori. Hihi we nĩ ũretĩkanĩria na ndeto ĩyo? Niĩ no njuge waziri wa internal security nĩ arahĩtia mũno kuga atĩ andũ a upinzani nĩo marehũra na magakorwo mena tear gas. Niĩ tondũ nĩ thiaga mathoko, ndirĩ ndona thoko ĩrendio tear gas, ndirĩ ndona thoko ĩrendio nginya mĩcinga. Indo ici ciothe ikoragwo cina thirikari na itikoragwo na mũndũ ũngĩ. Na rĩu nĩ magwo gũkorwo ĩkorwo mũndũ ena tear gas rĩ, kĩu nĩ kĩmaramari anyitwo, no tear gas ithuĩ twĩcikoragwo na thirikari. Niĩ no ndegane na ũhoro ũcio wa mũnene wa security kuga atĩ mũng'ethanĩro nĩ ararehe maũndũ macio mothe. Niĩ ngiuga atĩ thirikari ĩna hinya na ĩna andũ DCI ya gũchunguza maũndũ macio. Ani manyitwo andũ acio, manyitwo na matwarwo igoti-inĩ, tumenye kana nĩ thirikari kana nĩ mũng'ethanĩro ĩna ũhoro ũcio. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithera. Acio no amwe a aikari a gũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩkĩheana mũrũgamo wao na ona magĩkĩũria ikundi cierĩ cia mũng'ethanĩro na arĩa marĩ thirikari-inĩ maĩtĩkĩre gwĩka mĩcemanio ĩrĩ na thayũ na arĩa maragĩthararia matigagĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Thengi mũno Kim Jo, mũrĩ na athuri acio na nĩ macira wega. Ndenda kuoya thimũ igĩrĩ mbere ya tũthiĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa Kamũkwa tũigue mawoni maku hihi mahana tati. Hello. Hello Javo. Kwerwo atĩ mũnene? Kauru bwana itũ. Karĩ thũ ya ngoma? Nĩ mbũndũ twaikwo tũrĩ taki. My brother. Tũthire kwambĩrĩria na ndio kũmũtambo-inĩ. Yambe njuge atĩ bwana Jeff Muga. Ũngĩtemania na nyoka ĩnyotete mũno ũmĩhe maĩ rĩ. Ũcoke ũmĩthathatha yoguo ĩhorere wega nĩ ũrĩa wamĩhe maĩ rĩ. Wenda gũkwĩra ndũ ĩgakũrũma. No ĩgakũrũma macũngĩrĩra. Macũngĩrĩra harĩa thutha-inĩ mũthenya ndũ ĩgeka atĩa? Na tondũ ithuĩ twekire ũguo rĩ. Wa mbere ithuĩ twaheire kĩrĩa maĩ rĩ, twambe tuge nĩ twekire ũru. Tũcoke tuge tũtige gũkuo ta andũ aritũ tondũ gũtirĩ thoko ya kũgũra nyamũ icio igwĩtwo
Ruo kiche cia kuruta ndogo na AK47 ri. Thirikari yabete gatoro gwikora turi akigwithwo ati kuri handu ati ni ngikua. Ibu ndandu ole kuweire iyo ya matuthurire kuria kiria. Uti ngukora ithu turamaka niguo. No turauga atiri. Gutire mbura etakia. Niguo. Na mbura ere kibra ndikaga atia. Yothe gutire etakiaga. Gutire etakiaga. Njira ikari yothe ahiriga atiri. No ora muthia-ini. Aya, thengiũ mũno thũ ya ngoma. Tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya na ihenya. Hello. Aya, yaga tũgũthoma ndũmĩrĩri tũthiĩ gwĩka mũkwa. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Kwega biũ. Yes. Mawoni maku na ihenya. Gĩtagwo Wanjirũ kuma Moro. Ciro. Atĩrĩ, ndetwona ũramĩona atĩ ĩno ya mĩcemanio ya tongoria mũng'ethanĩro kũharaganio. Rĩu ona kĩrĩa tũrona rĩ. Nĩ gũtũharaganĩria ciana tondũ ciana icio irona ndeto ya kũikio mũbutia ngasi rĩ. Irakua andũ atĩa, irakua bũrũri atĩa. Nĩikona hihi maũndũ mangĩ mega ma bũrũri iriugaga gũtirĩ ũtongoria. One. Ciana kũhũrĩrwo ciana cia ngasi kanitha-inĩ rĩ. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana. Asante sana. Asante. Thengiũ, tũtikuoya thimũ ĩngĩ kethome ndũmĩrĩri ya Mũthee Mwangi Njogo nĩ ngũmĩagĩte. Aranjĩra we ndetereire kuona kĩhoto tharĩkĩra-inĩ iria iratũngio mũng'ethanĩro tondũ atharĩkanĩri maheagwo order from above. Ũcio nĩ Mũthee Mwangi Njogo. Ngwĩraga gũkũ tabarĩra-inĩ ũtaũku mawoni maku mothe makoragwo me manyite ũgeni na twĩtĩkagĩra kũmathoma nĩgetha tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe o mũndũ na mũrũgamo wake na nĩkĩo twĩna thirikari na opposition. Reke tũthiĩ kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Kamũkwa nĩgetha atũrehere wakiri Steve Mbogua tũigue nake akĩrora ndeto na njĩra ya ũthathaũri wa kĩũteti na kana ta wakiri-rĩ arona twerekeire ha na macũngĩrĩra hihi tũgekora hega kana horu. Karibu sana Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogwo watarĩria tũrĩ hamwe na wakiri Steve Mbogua ũrĩa na mũteteri wa ihoto ciake o mũndũ na ĩmwe kwa ĩmwe njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Wakiri hihi no ũgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM na hihi ũgĩtũtarĩrie mawoni maku megainie na ngahĩha oro hamwe na mbatũni ya imwana iria irakorwo ikĩharagania mĩcemanio ya kĩũteti ya mũng'ethanĩro nĩ ũrĩkũ? Thengiũ mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũkorwo tũkĩwitness ũhũthĩri mũũru wa mahinya ma borithi kuria tukorwo tukiona thigari cikihũthĩra mahinya kuhotomia mugambo wa andũ arĩa me mwena wa uregani na nĩ kaũndũ karatũma andũ aingĩ makorwo mena hahũ especially atongoria a mwena wa uregani. Turonire ngurubu ya Sifuna ĩgĩtwarwo gũthiĩ mwena wa West Kenya makahũrwo nginya magetererwo airport andũ makoragwo. Tuonire Rigiji rĩngĩ mathiĩte mwena wa Central Kenya makĩhũrwo. Ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩwitness ũhũthĩri mũũru wa mahinya ma borithi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na twanjire kuona maũndũ maya o hĩndĩ ya mbeũ njĩthĩ rĩrĩa mekaga mĩrũrũngano. So ti kaũndũ kageni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩa mũndũ wothe wĩna mũgambo wa ũregani arageria kũnyamathia na gũkome cũ. No tukauga na tuke-encourage atĩ nĩtũramenya kĩhoto gitũ, nĩtũramenya kĩrĩa tũrenda na koguo mũndũ ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda nĩkĩo tangĩtiga kumĩra na gwĩka maũndũ marĩa tũreka. Wakiri Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩakoretwo agĩcukĩra atongoria aya na kuga atĩ nĩo marakorwo magĩikia ndogo ya gwĩta maithori kũrĩ mũingĩ ũyũ. No ĩndĩ tũtionete mũtongoria ona kana mũndũ ona ũmwe akoretwo agĩikio ngono nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. Hihi kũringana nawe nĩ ũretĩkanĩria na Murkomen? Thaa ingĩ nĩ njiguaga Murkomen akĩaria ũkarigwo kana no wakiri kana nĩ ariganĩirwo nĩ wĩra ũrĩa wa wakiri tondũ nĩoĩ very well gatiba nĩ ĩheanĩte designated work wa borithi na wĩra ũmwe wa borithi nĩ protect life na protect property. Angĩkorwo thigari ĩna intelligence andũ arĩa marathũkia mĩcemanio nĩyo yagĩkorwo ĩkĩnyita acio maraburuga mĩcemanio acio marakiuga ti thigari nĩo magĩrĩirwo makorwo manyitĩte no matiramanyita matiratwĩranĩra na nĩtũramona mena escort ya thigari tondũ tũmonete tũkamona magĩtwarithia Land Rovers tũkamona na mĩcinga makaratha andũ tũkamona na tear gas
gas iricio ciothe kuringana na Kenya security procedures iricio ciothe mukenya ndangihota kuingira online agure mukenya ndangithie thoko haria muthurwa agure ciendagio kuhitukira mitaratara ya githirikari koguo thirikari niyo yo imicingire ya Kenya ino niyo yo iritharia ci Kenya ino niyo yo itia gas iria cigu Kenya na no maracihũthĩra gũsuppress mũgambo wa mũingĩ koguo Murkomen akiaria ni kwenda agecokera ya keri na keri kana ni arita wakiri ni arita mũtongoria wa bũrũri na tũrĩ hau wakiri Murkomen ni akoretwo akiuga atĩ rũhonge rwa mbũtũ cia maabitha a borithi nĩ rũhonge rwĩrũgamĩrĩire ruo rwene na rũtiamũkagĩra mawatho nĩ kuma kũrĩ mũtongoria wothe hihi woni wa kũigaine na ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkũ ũndũ ũrĩa ingĩenda encourage nĩ thigari Inspector General of Police amenye atĩ we ena responsibility igatiba kuruta wira wake independently kwera na mũndũ ma siasa amenye wira wake ni wa protect property ya andu protect life ya andu na kuruta wira ucio kuringana na gatiba hindi ria ara mix up roya orders kuma kwa politicians roya orders kuma kwa members of parliament roya orders kuma kwa cabinet secretaries then mwenyewe ni ariganwo ni wira wake na akamenya hindi ria gwatwa kurio kiuria mundu uria korio kiuria niwe ta commanding officer tondu ena the command responsibility watho umwirite ati we uraheana order we OCPD we OCS we county commander we regional commander we niwe wina responsibility ya kuheana order na hĩndĩ ĩrĩa wauga mbeũ njĩthĩ mathi makoragwo hĩndĩ ĩrĩa wauga mĩcemanio ya opposition ĩthiĩ ĩgatharario hĩndĩ ĩrĩa wauga supporters a opposition marathwo hĩndĩ ĩrĩa mwahe guns crude weapons cithiĩ cikathece andũ na tũhiũ then ĩyo nĩ gũthiĩ mũgarũ na watho na mahĩtia mau nowe ta Inspector General ũkamakua ndagĩka ya mũico wakiri tũkĩrĩkĩria hihi mawoni maku ma mũico nĩ marĩkũ mekaine na ũhoro ũyũ na nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ mũno makĩria makorwo magĩkuruhanio na ciĩko cia gũthararia mĩcemanio ĩno ũndũ ũrĩa ingiuga encourage akenya nĩ atĩ mamenye ũtamerithĩtie tiga hada koguo mĩario na conversation cia maũndũ ma kuensure tũingata thirikari ĩno ya Kenya kwanza gũcenjia bũrũri witũ maica maitũ magacĩre tũhote kuona access to education tũhote kuona access to healthcare kuona access to good life and clean water maũndũ mau mothe nginya ma bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩna thayũ no tũkorirwo twamwĩte matua ma kũingata thirikari ĩno ya Kenya kwanza na maũndũ mau tũtingĩmaingata twĩ toro koguo nĩkĩo tũra encourage na mbeũ njĩthĩ maimire maregister kura tũka encourage young mothers maririkane maternity yari free nĩ gũcokio acokirio kũrĩhĩrwo maririkane thukuru ciarĩ tũhũ ciarĩhagĩrwo nĩ kũrĩhwo irarĩhĩrwo thaa ici maũndũ mothe nĩ achievable na tũngĩmacenjia tuoka hamwe tuoe kura na tumenye thirikari ĩno one time ya inũkio na one nĩ ngatho wakiri na nĩtwake na gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe otoguo wakĩigua Jeff Mũnga wa Waithĩra ũcio nĩguo uge wa wakiri Steve Mbũgua njĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we studio niĩ na niĩ kuma gũkũ Dagoretti ya mũhuro ĩno nĩ kaunti ya Nairobi njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa thengiũ mũno Kamũkwa na wakiri Steve thengiũ Joel Kimani wa Njũgũna thengiũ Gĩthũi wa Irimũ na thengiũ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina na thengiũ mũno we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno tũgũcemania na ciahanda thaa 4 cio tukũgĩ na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku Inoro ceceni hakuhĩ nawe hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297 hebu niwaulize ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora.
Uguri wa shares kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre iria nyingĩ ũngĩenda. Nĩguo kũmenya makĩria thũgũrĩ ĩno ya Kenya Pipeline IPO, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Thĩrĩrĩka na Showa. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda, thoko ĩrarĩ njĩra